Ũrĩa ndarĩ tene noguo ndĩ ũmũthĩ, ona rũciũ nginya tene na tene. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twerĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Mbarĩ ya Isiraeli yothe nĩoĩ, atũmwo a Jesũ nao nĩmoĩ, matigari makwa mothe nĩmoĩ, atĩ niĩ ndĩ mũigi wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twerĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Niĩ ndĩ Ngai wa kuuga na gwĩka, ndirĩ ndaiga na ngaga kũhingia, arĩa manjĩhokaga nĩmoĩ ũguo, atĩ niĩ ndĩ mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twerĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twerĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twerĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Kawe on the beat. Nĩndoka ndĩna ndũmĩrĩri yaku, ũtũũraga wetereire Mwathani, nĩ tondũ wa irĩko mwarĩkanĩire, arauga atĩ nĩaroka gũcihingia. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twerĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Ĩna methi nĩ rĩtwa rĩakwa, rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga mũhingia, ũrĩa ndarĩ tene noguo ndĩ ũmũthĩ, ona rũciũ nginya tene na tene. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twerĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Mbarĩ ya Isiraeli yothe nĩoĩ, atũmwo a Jesũ nao nĩmoĩ, matigari makwa mothe nĩmoĩ, atĩ niĩ ndĩ mũigi wa kĩrĩko. Kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe Ann Lawrence mena Mufia Paul rũrwĩtagwo kĩrĩko gitũ thaa inya mũthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 24 mũciĩ ũtugi na Inooro FM. It is Friday. Rĩu kuma haha nginya thaa 7 mwago wathĩrĩrĩka nĩ wambĩrĩria rwĩmbo rũingĩhe mĩario ĩnyihe. It is a weekend nĩ Dithemba. Aigua karibu karibu sana thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko. Nĩ tarĩki 5 mweri wa Dithemba mwaka naguo mũthikĩrĩria nĩ wa 2025. Harĩa hothe ũrĩ Hawaii, good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki nyorokire kumatha tugaitio naguo nĩ ithe ici na ĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione cia twaciona irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata nĩ twakũra wa matha. Ĩra mũrata ere mũrata wake atĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka kĩrĩa wendete mũno nĩ kĩambĩrĩria mathaa nĩ 3. Oh yes. Na twe live mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twe live YouTube Inooro FM, TikTok Inooro FM, Instagram Inooro FM _official, X nĩ Inooro KA, WhatsApp channel itũ Inooro FM. Thiĩ kũrĩa kwa SMS 22989 reke tũmenye we mũthikĩrĩria kũrĩa ũrĩ kũhana atĩa kũrĩa ũramathĩra gwĩ thayũ. Tũcoke tũhoe favor ya Ngai etindania nawe kũu ũrokire kũmatha wa matha Kenya na kũraya na Kenya ndũkainũke moko matheri. Hallelujah. Mũthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugagokĩra rũcinĩ wa matha wakora na hinya wa kumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ ĩraga Ngai nĩ thengio. Ti kawaida, ti kwagĩrĩra aca ona ti gũthinga aa nĩ tha na ũtugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ. Rĩu gĩkĩ gĩthaa nĩ gĩa arĩa me wĩra-inĩ, mũndũ wĩ thoko-inĩ akĩendia agĩthogora. Good morning. We ũthiaga na matatũ either wĩ donda kana wĩ ndereba kana wĩ kamagĩra, ona we good morning to you. Ngara citiganĩte kũndũ na kũndũ, rĩngĩ wĩ rungu rwa ngari kana mũikarĩte handũ ũguo mũtegete. Good morning. We wĩikaraga wĩ silent listen na ndũraria ndũreka atĩa no moko maku me wĩra-inĩ matũ magakorwo marĩ thĩinĩ wa Inooro. Ona we good morning. Mũndũ wĩna gatuka gake gathoko gake ũkĩendia mainabu maku ũkĩendia waru ciaku nyanya ciaku thũkũma ciaku gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ na tondũ nĩ twakora mũthikĩrĩria kama kawaida thĩinĩ wa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka twĩ na mbeca ciaku na nĩ Friday na nĩ weekend na nĩ Dithemba. Ũngĩnengerwo 10,000 thaa ta ici ũngĩigua atĩa? Nĩkĩ ũngĩka nacio? Nĩkĩ ũngĩamba gũcenjia? Ciana rĩ nĩ ũcigũrĩire tũkuo twa Christmas wĩna gaburi we mwene rĩ ũngĩrwo wĩceke rĩ no wĩthondeke ndwara ũthiĩ ũtumwo gacuĩrĩ wega wĩgũrĩre gakuo kega. Icio nĩ ciaku cia kuma gwatengamkia Chrissy na icio ũraheo nĩ Inooro FM nĩ kũrĩenda kũrĩmenya na kũrĩithĩrania wega. Thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra *236*2# *236*2# ũkũrio ciũria hũthũ mũno na ciĩgĩmainie na Inooro FM. Ũmemerekia wayo for example no ũrio atĩrĩrĩ no kũrehagĩra tabarĩra ya Hagaria nĩ Jeff na Nyoxa kana nĩ Kamonde. Ũgũcokia kĩũria kĩu kĩwega mũno. Of course ti Kamonde nĩ Jeff na Nyoxa. Cokia 1 icio nĩ point 100. O ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ point ciaku ikambatĩra na ũrĩa ona point nyingĩ noguo wĩna mweke wa kuma na ciringi ici 10,000. Tũgũcineana ithaa-inĩ rĩrĩ thutha wa ndagĩka ta 20 ũguo iroka. Thiĩ thimũ-inĩ yaku oro rĩngĩ *236*2# *236*2# gũcokia kĩũria kĩa mbere of course nĩ free of charge nĩ Friday wa matha caria cia weekend caria cia thigũkũ *236*2# twambe twambatarie wũiro wega nĩguo tũkona mayo mako matha tũringithie gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ tũrainĩrwo haha tũtongoretio nĩ Ann Lawrence mena Mufia Paul rwĩtagwo kĩrĩko rũrũ. Good morning. But rũciũ nginya tene na tene. Aigua wega? Yeah. Feeling nice, eh? Ah, nice. Nĩ wega? Ĩĩ. Kwanza ũkambiria Friday. Very beautiful. Atĩ kĩrĩa Ngai atwĩrĩire no akahingia. No agatũnengera. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia, twarĩkanĩire nawe no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Waza jitagwo Wakaresh. Hey. How are you? I'm very fine. Good morning. Good morning. Aigua kũruruma wega. Aigua kũruruma wega. Wega nĩ atĩ nĩ ũrĩaga. Arabu rĩu kũhana atĩa? Ũrĩa mũgambo. Thikĩrĩria sauti. Sikiza sauti. Igua kũruruma mani. Iga nĩyo rĩ. Igua kũruruma wega. Ũngĩrendia mĩarĩro na gũkũ. Sio sauti ni tamu. Tamu sana. Aigua ndĩraruruma wega. Tamu sana. Tamu sana. Wakaresh ni tamu sana. Tũragĩtwana haha kũhana Jeff. Ithe tiguo? Ĩni. Ndĩraruruma wega. Aruruma wega. Ta gĩthuri fulani. Mũcwenda angĩkuona mũrurumĩro-inĩ. Ĩ mũndũ tũngĩona No Jeff. O Jeff by the way. Ehe. Ona mũhĩa bado. Ona mũhĩa bado. Kamau wa Kang'ethe bado. Na ũyũ ũngĩ mũnini. Sam Njuguna. Sam Njuguna nĩ mũrakuhanĩrĩria. Na Gordon. Ona Gordon. Ona Gordon. By the way mũndũ ũngĩruruma haha kwa Inoro tũkuanĩrie nake rĩ. Nwanga Gordon. Jeff. Jeff Kuria nĩtũratwarana rĩu Jeff Kuria naniĩ twĩ haha kwa haha. Mũthuri thai. Thai mũthuri. Mũthuri kerĩ. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Friday ndikona maũndũ maingĩ no. Ketũkene. Rĩu kũrathiĩ atĩa? Andiĩ na ũru. Ndiagĩũka tũcerereke. Nani nĩ ndakinya. Na tũmathe. Na ndikĩrĩ na ũru. Ĩni. Nĩ ndaire o wega. Ngai nĩ mwega. No ndĩrahonia nguraro na Ngai witũ nĩ arathiĩ akĩnjĩkaga na ndĩrona cironũka nĩkĩ. Ũronũka nĩkĩ? Nĩ gwĩthamba, ndĩthamba na gakũnia. Rĩu ngĩthamba rĩ ndiraririkanaga ndĩ mũhĩu. Ngumuthaga narĩ ngerũha. Rĩu kumuthaga na gakonia gaka rĩndĩ rĩu mĩkumuthĩre-inĩ rĩ ndĩrariganĩrwo arabu nĩ ũndũ nĩ ndĩhumbĩraga mĩrengeti mĩingĩ rĩu nĩ ũndũ wa kũra wathigina rĩ gakahora rĩu rũcinĩ ngĩũkĩra hau mahororo ndathiĩ ndethamba na gakonia rĩu nĩkĩo hekire atĩ ũhanuka no nĩ hegũgĩka. Fine. DJ Badge is around. DJ Badge ya gũkũ ũguo nĩ kuga rwĩmbo nĩtũkũrĩa ũmũthĩ ti mambura rĩu ĩni tũtigĩkuhĩrĩirie mambura kwanza andũ arĩa mainũkĩte gĩcagi thaa ici nona andũ na gũkũ rũgũrũ ĩĩ makuaga nginya TV inũkaga na ndathiĩ harĩa bus station haha ndona gũkũ Western ĩĩ andũ na gũkũ Western na na gũkũ no gũkũ kwanja nĩwamenya Kakamega kwĩna thahabu ai ĩĩ Kakamega kwĩna thahabu rĩu marainũka na indo ciothe kuma aya ĩĩ ni nyingĩ biũ Ngai ĩka nyingĩ biũ cihũrĩte thahabu nĩ magũtonga otherwise tũkwambĩrĩria gũkomba mbaruhia acio nĩo megũtũiga gũkũ no tũtunya atumia tondũ nĩ kũratuĩkire mena share mekũheo ũrĩhũragĩra mũndũ ũkamwĩra jambo habari yako naitwa Wafura niko hapa hivi naona ni ahiki na chimpa chimpa tahapu niko kwa shapa niko na kilo mbili niko kwa shapa unatakeko nikukatie kama ngapi Umesema unaitwa Wakarende. Naitwa Wakarende. Unataka ndoa. Utanisalia watoto wengi sana. Utanisalia nafura. Wanyama. Lakini lazima uongeze na hapo na hapo. Na uzae wanyama. Na hapo utanizaia mwingine anaitwa Naliaka. Naliaka. Wote lazima uzae. Mimi nikiwa na Naliaka na Shifira. Nikule kuku. Shifira. Kuku inaitwa hingoho. Ni lazima tukule hingoho. Unajua nimekuwa komtozi. Nimemaliza kazi ya security. Mimi kazi ya security fanyi tena. Akora terere. Rĩu kumania na haha thaa ici tũrĩkombaga mbaruhia. Na mainũkĩte na indo ciothe nĩ ũndũ wa Mathiaga mambura. nacio nĩkĩ? Ikono gĩcagi. O magacoka nacio. Macokaga nacio. Makuaga nginya itĩ. No na itĩ nyũmba ĩtigagwo ĩ kĩberi. Magĩthiĩ ndũngĩciria nĩ magoka Januari. Mambukire okorwo nĩ mbathi, mambukire tene. Ti hĩndĩ marambuku. Mbathi ciakwa ndũngĩona thaa ici atĩ ndũngĩthiĩ kũgata tigiti. Kũrĩa gwa kĩrĩa kwa wabici-inĩ ici ciao. Ndũngĩkora atĩ he mbathi ĩna vacancy. No ũtĩrire. Rĩu makua mbathi ĩkoragwo na itĩ kũrĩa igũrũ, ona hena ũngĩkua chiwawa. Nginya ndoo. Thaburia. Na mathiĩ thigũkũ. Tondũ nĩmarenda atĩrĩ gĩcagi gĩakwa mone wako na kiti ya butterfly. Wako na likiraina. Na likiraina. Unaona hii na tuko na television. Hii inaitwa Ero. Hii nimetengeneza pale kwa Murake. Murake wa Modern Planet ya Pacific. Kwa TV. Ule anatansinki. Anakimbiaka kimbiaka. Anarukaruka kama popcorn. Akiba na jamaa mwingine mununu. Anaitwa Mbote. Anaitwa Mbote, utafikiria ni yeye mbusi yake. Wakiwa na bibi yake Wanjiru baba. Na Mbote anapendaga meindi. Anapendaga meindi. Ah, no ni demani. Na mara ino koguo. And we are happy. Gũtirĩ ũndũ nĩ ũndũ wangiaga wa karĩndĩ ta thigũkũ. Gwitũ ndĩarĩagwo. Nĩkĩ? Ithuĩ kanitha gwitũ gũtiũĩkaine. Oh, kanitha kwanyu by the way rĩ, mũtikũngũagĩra Christmas. Mũtikũngũagĩrwo Christmas. Tugaga mũthenya ũcio nĩ mũici warekereirio akiuma njera. Kũringana na Bibilia. Ti mũhonokia waciarirwo. Ĩtagwo ta Musu. He mũici warekereirio akĩrwo wĩthiĩ. Rĩu no tũtingĩgĩkũngũĩra mũici mũrekie. Rĩu thĩna ndũkoragwo kũrĩ andũ agima, ũkoragwo gwĩ ciana. Rĩu ũmenye atĩrĩ, we nĩwe ũramenya kwĩ mũici warekereirio, no mwana ũyũ nĩ Christmas. Rĩu ithuĩ twathiaga na mũkũrũ nĩ atũroraga mũno tũtikakũngũĩre mũici. Hĩndĩ ya Christmas ndendaga tume mũciĩ. Arabu nĩ ũndũ wa belief ĩyo rĩ, ona ena capability, ena ũhoti wa gũtũgũrĩra kĩndũ kĩega rĩ, hĩndĩ ya Christmas no kinya mũrĩe gĩtheri na turungi. Mũtikahane. Nĩgetha mũtikekobie, mũtikoneke tarĩ thigũkũ mwarĩa. Rĩu nĩ twathiaga ũguo rĩngĩ, twarĩ gĩcagi. Kwa mũtumia warĩ hau na arĩ mũtongu, etagwo nyina Nyambura. Nyina Nyambura kamonde, ũka ngũtũme. Mami akwĩra nawe ũthiĩ no ũrĩe kĩndũ kũu. Wagĩthiĩ wagĩtũmwo nduka rĩ ũkaheo cabaci. Ũgakora kũu kũhana atĩa? Ĩ juice cola. Ciana ithambĩtio ĩ. Ciana ithambĩtio ĩ. Ikaigwo kũu gĩtĩ-inĩ. Gũkũ gwĩkĩrĩtwo tũmatawa na ibuku mabuku maya ma exercise book rĩ, thigũkũ yakuhĩrĩria rĩ, he ũndũ yarutagwo tũratathi, magathondeka mahũa, magekĩra tũmĩcurio kũu nyũmba, gũkagemio. Ũgakora ciana ma cia kũu cigĩrĩirwo itĩ-inĩ itikahutie thĩ. Juice cola ĩringĩtio na mũtũngi. Ĩ mandathi, kwanja marugĩte cabaci na option ya mandathi. Gĩtwaro kĩna karati. Rĩu ona ũkwĩrĩtwo nĩ mũkũrũ ũkũhetwo mũkana rĩ. Icio kwanyu kũhana atĩa? Nĩ gĩtheri. Ngore gĩtheri kĩu gĩkĩhĩu. Nĩ gĩtheri na thubu. Thubu mũingĩ. Ũgakĩheo cabaci. Ũgakĩrĩa. No ndwendaga mũndũ ugaga ndarenda gũtoerwo. Tondũ ona cabaci nĩ ũkũhota gũkua. Na mũkũrũ nĩ egũthiĩ gũkũnyita. Warĩa cabaci ũgĩkinya mũciĩ rĩ, kakamonde. Ĩka. Ũkoya kũnungagĩrwo. Kũnungagĩrwo. Akaigua nĩ ũrĩte cabaci. Ũhoe mĩhianano. Kamonde nĩ ngai cia mĩhianano, ngai cia kũngĩ. Kũngĩ atwĩ rũrĩrĩ rũthure. Ũgabundithio maita maigana kanitha. Ĩndĩ ĩyo rũrĩmĩ nĩ rũtune nĩ ũnyuire juice cola. Na nĩ ũrauga ndũnyuĩte. Kamonde nĩ wakũhe juice cola. Christmas yake na yathira tũkahumũka yatũikaragĩra tondũ pressure kuma mũciĩ kanitha twambĩte kũbundithio ta wiki igĩrĩ thiru twabundithio ũhoro wa tamusu mũndũ mũici ũcio warekereirio na gũtikoragwo kwanja tũkerwo atĩ Ayubu rĩ Ayubu handũ ha gũkũngũĩra by the way nginya birthday gũtikũngũyagĩrwo nginya birthday twĩra ĩa mũndũ ma hey ti wega tondu riri ona Ayubu hindi ria aciarirwo anire mathina ri arumire nginya muthenya uria aciarirwo arumire nginya muthenya uria aciarirwo ona Jesu ha maandiko-inĩ nĩ aroneka akiuga ehererio gĩkombe nĩ ũndũ nĩ aciari gũtirĩ mũndũ ũkũngũyagĩra ũhoro wa gũciarwo nĩ ũndũ wa mathĩ athirikio mwana okaga akarĩra nĩ ũndũ wa maruo ũrakũngũĩra gũka maruo-inĩ nĩ kĩrĩkanĩro kiugaga ona kaba ũkũngũĩre gũkua tondũ ona nĩkuo mũhonokia akũngũĩire aya andũ aiguire atĩ birthday ya Jesu no rĩu rĩ nĩ kũrĩ gĩkuũ gĩake nĩ tũkũngũyagĩ nĩ tũkũngũyagĩra gũciarwo bado ĩĩ birthday gũtibatiĩ na Christmas ĩguo kau nĩko ta rĩu eciria ciana cia Seventh Day cina thĩna ũhana atĩa thaa ici tingĩgũrĩrwo gakuo tingĩrĩa keki thigũkũ yao ningĩ yakinya ti aruti mũtiũĩ happy birthday to you ũrathiĩ kũgweta gweta ũguo kanitha kana ũthiĩ birthday yau Kĩomboyo kaĩ wekire atĩa we gĩcagi gĩa gwitũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte gũcera nawe gwitũ kĩnjinji twakoma wokĩrire tukũ kĩhitha na nduge kwa Shida B U D G E. Kĩomboyo kaĩ wekire atĩa we gĩcagi gĩa gwitũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte gũcera nawe gwitũ kĩnjinji twakoma wokĩrire tukũ kĩhitha na nduge kwa heri Shida twakoma wokĩrire tukũ kĩhitha na nduge kwa heri It's DJ Budge. Ithe wathire gwĩka ũru kũiya indo cia karũnde mĩrĩngĩti yothe na rendio na nguo na kĩnanda na iratũ na macuka mothe karũnde ndatũragia kĩndũ na iratũ na macuka mothe karũnde ndatũragia kĩndũ Meni magĩũka gwitũ na thigari ciake na thimũ makĩhũrahũra mũrango fungua fungua rũgwĩti This is DJ Budge. Tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩomboyo nĩ tũrarĩ nake tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩomboyo nĩ tũrarĩ nake Tene wa tene arata gũtiarĩ mbeca tene wa tene arata gũtiarĩ mbeca mbeca ciokire na mũndũ ũgwĩtwo Kaiseri mbeca ciokire na mũndũ ũgwĩtwo Kaiseri agĩtia ĩtia mbeca ciake arata ĩtia mbeca ciake arata Karata keinde mwire Esaitano karata keinde mwire Polisi akũranagio na mũtumia Polisi akũranagio na cumbĩ mbeca mbeca cianatũma ingĩ mamenane mbeca cianatũma ingĩ mamenane This is DJ Budge. Ciokire gũthũkia ciũmbe cia Ngai. Ciokire gũthũkia ciũmbe cia Ngai. Karangwo andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno ngĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwaca ikarangagwo na ndũire ndĩaga cia mboirũ amina ciĩrũnde ngĩriganĩrwo nĩ ciugo nderĩtwo nĩ baba mũnjiari ndĩkaĩ ka mĩaka 10 mũkamwerũ nĩ mathambo na nyingĩ mũhiki mũthaka ma nĩ gĩtumĩro kĩa arũme amina ciĩrũnde. Etagwo DJ Baja mwaka wa Friday mwaka wa thirĩrĩka ukoragwo hana ũguo. By the way mũthikĩrĩria ũngĩthiĩ kũrĩa gwa 22989 na mwena wa SMS no tũikĩrie request yaku nĩ tũgũkuona. Reke tũmenye we how is your Friday morning. Esther Karanja Roiro gwa Kairo, good morning. Yes, I Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe mwĩtagwo Njogu wa trench coats, Steve Touch asante sana. Honorable Safina Kenya Njui mwĩtagwo Smart Galanje, Esther Du asante sana. Salimikeni kutoka Mbere North, mutakula ndithi na mburu. Aitwa Sharon na mtoto wa mama Sharon asalimike sana. Ndithi na mburu ni ndo. Nini? Mikwaju. Mikwaju. Unajua mikwaju si mikwaju. Nyamũ ciĩho ikoragwo cihumbĩrĩtwo nĩ gakothi ka brown ũguo gakoragwo na tũbegũ thĩinĩ. Oh, nĩ ndacimenya. Nĩ ndatomenya. I know it. Mũciĩtaga atĩa kwanyu? Niĩ ndiciũĩ ndiũĩ ũrĩa ciĩtagwo gwitũ gũtirĩ. Njũria ũhoro wa waru ya cangi. Embu nĩ kũrĩ mũno. Embu county. Gwitũ no waru na ndare. Icio nĩtũkũrĩte nacio mũno. Okay. Gwitũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩgeni tiga waru na manyetera. Nĩ manyetera? Manyetera nĩ matũ rĩu. Keho gatunda keho karaihu ũguo kĩrĩa kerua rĩ nĩ gatuĩkaga yerũ ga gĩthaka. Karaihu kahana karigũ gakuhĩ kena tũbegũ tũhana twa passion. Tiga gwitũ tũmetaga manyetera. Nĩ kĩendagio bara? Ĩĩ nĩ kĩendagio nginya gũkũ Nairobi. Yakĩona harĩa bypass harĩa Habanos. Nĩ twaiyĩte ciene tũkĩũ. Nĩ Habanos? Habanos nĩ? Wĩ irabu cigana we? Tiga caki. Na nĩ ũndũ ndathire nĩ ũndũ ndarĩ kuo weekend. Wanjũĩ? Na nĩ njũĩ, irabu nĩ njũĩ Roy Gardens kũu nĩ ndanaruta. I'm one of the artists there. I'm known Roy Gardens na nĩ njũĩ kĩngĩ kĩa maĩ mahiũ na harĩa kĩ ikombe gĩtagwo mafuta ta hawa ha Nyanga kwa Nyanga kĩu kĩnyuagwo ikombe nĩ kĩrĩa kĩingĩragwo nginya nĩ ngui gĩtagwo kwa Nyanga. Icio nĩcio irabu ũĩ? Ĩĩ na nĩ ngĩũĩ Ashaki na mwene Ashaki nĩ njũĩ mwene Ashaki ciothe nĩ njũĩ mwene Ashaki ciothe. Ndanjũria ũĩ cigana? Ũĩ cigana? Njũria nĩ cigana itoĩ. Ai. Ndona o county o county. Ndiaga top 3. O county. Njũĩ. Nginya Mombatha. Wega. Na kĩrabu kĩa Mombatha gĩtagwo 001. Ona kuo nĩ wĩkaine. Although nĩ ndĩronire rĩrĩ. Ndĩronire invite ya gũthiĩ ya ũmũthĩ. Ya Makavira. Ya Makavira. Ndĩrona wandĩkĩirwo atĩrĩ atĩ you are one of the pioneers. Nĩ kĩrahingũrwo upya ũmũthĩ. Kwĩna kwĩna nĩtũgũthiĩ. Ũmũthĩ mũikari wa Mũrang'a tũroka gwaku. Tũroka na kamonde. Ndĩronire wakarĩ ndĩandĩkĩirwo atĩrĩrĩ. Are nyone. Ũmũthĩ mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a county. Ah, yani nginya ũkinyĩte gwĩtwo pioneer. Tũgũtwara. I'll take you. Atĩ wĩ pioneer. Ah, ĩkũ. Ma. Tigai mũigue. Atĩ na ndĩrokaga gũkwĩra atĩ ndĩrokaga gũgũ surprise. Hi. Hi, it's Mashigo. Hope you are fine. I will appreciate to share the day of joy together with you, being one of the pioneers of Makavira Resort. Pioneer nĩ ũmwe wa founder. Amwe nĩ rĩrĩ nĩ ta royal customer. Ũtarĩ kuo ti kũnyue. Ũngĩtĩra no ũreirwo. Ona ũngĩtĩra ona kaba ũreherwo mũciĩ. Ũngĩtĩ oya nĩ kũu ũngĩagire gũthiĩ rĩ. Kaba manengere andũ a wingũ. Ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ. Ambĩrĩria Nairobi. Ngũhe irabu 3. Ĩĩ Nairobi. Kĩmwe. He ithatũ cia Nairobi. Aca, he ithatũ basi cia Nairobi. Ni nini wewe? Niki? Ni nini? Niki ũratũcũtha-cũthia hau? Ni nini wewe? If it is not yours, it is not yours. What? Ndakwĩra atĩrĩrĩ Kamũnde na Wakarĩndĩ. Angĩkorwo ihinda rĩaku ti kinyu, ti kinyu. Yes. Don't use panya roots. Yes. Don't go and do devil worshipping. Yes. Don't do anything of that sort. Yes. Kamũnde nĩ tũkwaria ũhoro ũthiũ waku. Korathundũka. Amba ũtige we, amba ũtũrĩkie ũhoro wa when it is not your time. Ngũkũringa. Gĩkonyore we. Gĩkonyore we. Kamũnde nĩkĩ? Gĩkonyore we. Ta twĩre kĩrĩa gĩakũrehe. The agent. This is agent. Let us deal with it. Atirĩ ũndũ mũgeni haha. Korathundũka, kwenda kũmera hĩa. Ndĩrenda kũmera hĩa. Rĩu rĩ, ta twĩre nĩkĩ gĩ. Amba ũtige, nĩkĩ ũrekire kĩromo na kĩrĩa. Koracera kwene. Na mũndũ ũiguĩte acomplainĩte. Ndĩnjiguire mũkĩaria ũhoro wa atumia 11. Nĩ Jeff ti ithuĩ. Wakĩra ũhoro ũcio mũkonde. Nĩhagaria. Nĩngũka kũdeal nawe tondũ Wakarĩndĩ kaĩ karagĩa chicken pox na gatiratũra. Adolescent. Adolescent mũndũ nĩ kwambũka ambũkaga. Ĩkoragwo ĩmwe either adolescent puberty kana puberty. Ndĩrekire kĩrĩa ĩtagwo atĩa na gũcenjia. Kana monthly period. Ah! Rĩu rĩ. Amba ũtige we. Tũranjĩra andũ. Niĩ rĩ Kamũnde. Ah, we ndũkambie kũnjĩra niĩ rĩ. Atĩ uge ndĩ na kĩ? Atĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩrutaga? Monthly installment. Atĩ nĩkĩ kĩngĩ gĩtũmaga mũndũ achimbuke? Chibunde chibunde. Korathiũrũrũkire mũkũyũ. Maita nĩ mũgwanja. Ndatuĩka. Ndatuĩka Wakalende wa ndeithie. Inyuĩ arĩa mũratũma nirikave na ndikoretwo ndĩ sawa. Rĩu Wakarĩndĩ rĩ. Mũcabaci ndĩrarugaga ndĩrahĩa. Nĩ tũkwaria ciaku cia macigo. Rĩu Wakarĩndĩ rĩ. Niĩ ira rĩ. Ndokire Wednesday wĩra? Aca. Ndiokire Wednesday wĩra. No inyuĩ na inyuĩ rĩ, mũtingĩnjũria what's going on. Nobody cares. No, you're a non-issue. I'm a non-issue. Yes. Nobody cares. Na mũraga gũkĩa nĩ tondũ nĩ mũcokete mũgeka ũthuthuria, mũkamenya this guy is wealthy. Hau nĩ twamenyire. Isn't it? Yes. Mũkamenya this guy is wealthy. Yes. And this guy, the way he dressed is because he's an undercover agent. He don't want to expose himself to the nini. And you cannot mutingemenya what I'm investigating here in Inolo. Mutingemenya. Tondu guku niki ureka? I'm also an undercover. Nginya guku? Yes. Yes. Na ndambia kuona mundu riu wi hakuhi kunyitika. Ngambia gwikira mindira. Sister woman. Ndimuhe hint. Sister woman. Mundu tura investigate. Sister woman. She's not born again. Ti mũhonoku. Ti mũhonoku. Nĩ ndĩramũhe link. Hint. Hint. Nĩ ndĩraheana. Ndĩramũhe link ya hint. Nĩ wanyita? We ngĩaria wa adolescent ndũkarie. Sawa mũnene. Sawa. Sister woman, she's not born again. Na she drinks alcohol. Oh, nĩ anyuaga? Yes. Na nĩ erĩga gũtextwo nĩ mwecimiwa. Okay. Wa Murang'a. Okay. Kũndũ kwĩna igongona ũtukũ. All right? Nĩwe mũra investigate rĩ? Nĩ tũra investigate. Na nĩ ugaga rĩtwa rĩake rĩa mũico rĩ, ti mũrũme, nĩ baba. All right? Na nĩ ugaga cianyita moko. Ngai ateithie tũramate. Nĩ wambia kũmenya nũ. Coke ũndeithie tondũ rĩrĩ, madam ĩyo rĩ, na itikanaume haha rĩ. Sister ghost worker. Madam ĩyo. Sister ghost worker. Now from your investigations. Arĩhagwo no ndarutaga wĩra. Sister ghost worker. Gũkũ kwa Inoro. Gũkũ kwa Inoro. Nĩ wanyita? Ndarutaga wĩra. Nĩ wanyita? No nĩokaga. Nĩokaga. No ndangivaga what is needed. What is needed? Talent. Nake akoragwo na lock. Ngũmũhe cia Wednesday. Athiĩ. Wednesday wakarĩndĩ rĩ ndiokire. Niĩ ngona kairĩtu ga chemist. Nĩwanyita? Na nĩ njũĩ the only way to impress a woman is to support them. Ta rĩu wakarĩndĩ we rĩ nĩ njũĩ you have a business, nĩ wendagia ngũkũ harĩa Tamus. Ingĩenda gũgũ impress rĩ mere nĩ ha? Harĩa ĩtĩ harĩa thome na Ngai gũtirĩ thome atoĩ hau Tamus hau hau hakuhĩ na Hau tukasa, hau tukasa hau ũguo gwĩka gũkũ kega mũno. Thank you. Rĩu ndoka hau ingĩenda gũkũ impress rĩ nĩgetha ndĩkie nawe na nyihie hwaĩ nawe rĩ ngũka Tamus ngũre ngũkũ. Alright? O promote business na wĩke atĩa? Na ngũ propose rĩ. Now ndĩrathiĩ ndĩrakora kairĩtu kendagia chemist. What can I do? You buy medicine, nĩ ũgũre ndawa. Nireke ngũre ndawa na ndirĩ mũrwaru. Ai. Wacha nikunywe ndawa. Ndameraga nipe hiyo. Nipe hiyo. Nipe hiyo. Nipe hiyo. Niĩ nyuĩte ndawa. Niĩ nyuĩte ndawa. Rĩu rĩ ndambia kũmũria na ndinakũmenya. Ĩno nĩ nyuire biũ ndawa. Nĩ nyuire ndawa kũmũpromote. Anjũria na customer kwa mgonjwa, ndamwĩra si kwa mgonjwa na kusikiria. Ekũmũnyitĩrĩra kĩwĩra. Niĩ ndaire Marina. Marina kũ? Ĩno ya haha gwitũ gwitũ. Thibitarĩ? Thibitarĩ ĩno itũ. Gũkũ thĩinĩ? Ndĩrokire thibitarĩ? Ndĩrokire immediately. With immediate effect. Nĩkĩ? Insurance ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩtie no ũhũrĩre andũ a wingũ mamĩrĩhe. Ndĩrarehwo thibitarĩ Marina. Rĩu nake ũrĩa arathondekaga rĩ ũrarĩ na thĩna ũrĩkũ? Mwĩrĩ ũrahanaga atĩa? Duodenum ĩrathũka. Duodenum ĩrathũka. Ũraiguaga atĩa ũngĩ? Wapi wa mũthende wa mũthende wa mũthende wa na atĩa ũngĩ? Rĩu ndarĩ ndichanjwo. Ũrathithinaga? I was sweating. My sweat pores, sweat glands. Ngoro ĩrahũraga atĩa? Ndu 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 irathekaga in rhythm. Na si ũrĩa ũrathondekaga rĩ kĩrorero. Oh, alikuwa mrembo. Mrembo lembo lembo. Ndakĩhingũrĩte ũguo. Rĩu to gwĩka atĩ rĩu to kũrigitwo ndĩrakĩrigitwo manjĩra tuna discharge uko sawa. Ndambia kwĩyũmia. Ũrenda gũikaikara. Rĩu ona rĩu matiũĩ nĩkuo ndauma ndĩracoka kuo. Kairĩtu gũthakara. Kandagĩtarĩ. Kandagĩtarĩ. Ndĩragĩkonyore korwo hiki marutagwo riko ndũngĩrĩtwara. Ndũngĩrĩ moko. Hiki marutagwo riko. Amenya na ti content. Ah, ĩno ti content. Ĩno ti content. Ĩno ti content. Ĩno ti content. The content. Korwo marutagwo twara, korwo marutagwo riko. We ndũngĩrĩtwara. Ona korwo mahuragia ũũ ta ngũkũ. Ũrĩa huragia na magũrũ. Mwenda what are you insinuating? Ũngĩthiaga ta ta. Hatirĩ na insinuation. Marauga atĩa? Twakwĩra gĩkonyore. Ĩ nĩ korwo hiki marutagwo riko. Ndũngĩrĩ moko. Angĩarutire na twara tũgĩthira. Ingĩamarutire aca. Ingĩarutire moko ndikacomore gĩtu acio. Nĩ ningĩamacomorire ndikama. Ndingĩenda tondũ I'm number one. Yes. I'm faithful. Amen. To Yeah? To? To you Wakalende. No ndikwĩrĩga but I'm faithful. Atendorega Wakalende. Nĩ mwana kidogo. Na ũmũthĩ hwainĩ twĩ nake. Ĩĩ kũrĩa kwa macigo. Kwa macigo. Tũrathiĩ makabira. Makabira. Ũmũthĩ ndĩ nawe hakwa. Nĩwanyita? Nĩ ũkũngunda. Na ona ũkĩnjũĩ we. Nĩ njĩkĩte mam bookings here and there. Rakomako. Kwa Stanley. Mauma hau makabira mũgũthiĩ? Twĩ nĩ njoete kwa Stanley. Stanley. Wakamũgandu twĩ. Tũnyũmba tũrĩa twĩ harĩa. Twa mabati. Ĩ ti twega. Ĩ ũyũ arenda ihiga. Ĩ kwĩna ĩ. Tondũ ya mabati. Nĩ we will distract the society. Tũrathiĩ kũu. Ĩyo nĩ bangĩte wĩra. Tũrathiĩ hwaĩ-inĩ. Tũrauma thaa cigana? Niĩ ndauma mwĩgangaro rĩ. Ndauma mwĩgangaro rĩ. Tondũ nĩwe ũkoragwo wĩ Jonato? Jonato nĩ akoragwo niĩ. Ndauma mwĩgangaro rĩ, ndĩna tenda ndĩ ndaheo ya gũsupply Kamũratina. Makabila. Ĩ mwĩgangaro. Tutwarane. Tũtwarane. Tumanie. No tumane kamode ũra baba ũthi mũciĩ. O nginya. Ambe athi na sati ya Barengiasa. No nginya ambe home. Nĩakũhoreria microphone nĩ thaa 5. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Kambuni ya Royal Media Services. Rũcinĩ rwega nĩ thaa 5 na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ngero cia ciana cia anake kũnyamario kĩmwĩrĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene matũũra-inĩ maingĩ ma gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ na mũno kũrĩa mwena wa Kwale. Kũringana na ateteri ihoto cia mũingĩ, maroiga mũtugo ũcio ndwagĩrĩire gũkirĩrwo rĩngĩ kana kunĩrwo maitho nĩ honge cia ũgitĩri. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ Kenya ĩthiĩte na mbere kũnyitanĩra na thĩ yothe kũhũrana na ngero cia ũnyamarania. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Ciĩko cia andũ kũnyitwo kĩa hinya kaunti-inĩ ya Kwale ithiĩte na mbere na kuongerereka. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thikũ 16 cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ makiuga rĩu mwana wa kahĩĩ athiĩte na mbere na kũhahamwo. Tunasema kwamba si kina dada na mama peke yake ambao kwamba anapata dhulma, lakini pia kuna wanaume ambao kwamba anapata dhulma. Cases za sodomy, vijana kubakwa kwa nyuma maumbile yao pia zimeanza kukithiri hapa Kwale County na tuseme mtandao mzima wa Coast Region. Ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu sodomy sana sana, sodomy imekuwa ya juu sana sana sana. Jambo ambalo sana sana sijui kama government kwa sasa wameanza kuitilia maanani, lakini ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa. Oho mathiĩte na mbere na kuga ciĩko ici nĩ ciongererekete mũno makĩria ona mawabici-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Especially kwa sababu unapata yule ambaye anakudhulumu ni mtu ambaye anataka kukupatia kazi kwa mfano, ama mtu ambaye akona inaitwa nini authority from you, ndio maana anakudhulumu. So tumeona hizo ni mambo ambayo yamekuwa ya juu sana. Marathiĩ na mbere na kuga nĩ nginya andũ makorwo magĩthomithio igũrũ rĩgiĩ ciĩko ici. Tunatembea kuhamasisha jamii kuhusu masuala mazima dhulma za kijinsia, ambapo ukiangalia hapo nyuma wanawake wamekuwa kandamizwa kwa miaka mingi, lakini sasa hivi kupitia pia mashirika ambayo wamekuwa kitusupport kama Peace Tree Network, tumekuwa nao Kenya Human Rights Commission, Samba Sports, ambao wamekuwa wakitusupport katika siku kama hizi, na ndio ni nafasi pekee ambapo utahamasisha jamii na itaelewa umuhimu wa haki na kwa nini dhulma za kijinsia hapo nyuma zimekuwa zikikithiri, na pia kuambia jamii kwamba wasinyamaze, in case of anything wajitokeze na waongee, mashirika hapa kusaidia na haki zipo na zitapatikana. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na mambura ma thikũ 16 cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Kwa hivyo tunakemea dhulma za aina yoyote. Kama ni mtoto haendi shule kwa sababu ya jinsia yake, kama ni mtoto apewe nafasi ya kazi kwa sababu ya jinsia yake, kama kuna mtoto ananyimwa freedom fulani kwa sababu ya jinsia yake. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, njĩtagwo Francis Madi. Mũthikabu wa kanitha wa Angirikani Diocese ya Kirinyaga Joseph Karemi Kĩbũcwa nĩ orĩtie etĩkia kũrũmia wĩtĩkio wao na kinyi. Kĩbũcwa arauga matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ Akristiano amwe nĩ makoretwo magĩtukania na maũndũ ma thĩ ta ũnyui wa njohi na ciĩko cia ũmaramari. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kanitha-inĩ wa ACK St Thomas kũrĩa Kĩrũgũya hĩndĩ ya kwamũrwo kwa ateithĩrĩria a ahunjia. Maũndũ marĩa ũkristiano ũratwĩra twĩke nĩ tũmarũmĩrĩre mo, na ũkristiano kwĩ maũndũ tugaga nĩ mebia na tũkuga nĩ tũtigane namo, ta kũhikia atumia merĩ. Rĩu akorwo mũkristiano mũndũ mũrũme ũmenye nĩ mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe nginya gĩkuũ gĩkamatigithania. Rĩu waigua na kũu gũkĩrwo atĩ mũndũ mũrũme no ombane na kũu nja Ona no abikie mutumia ungi umenye riu ucio ti ukristiano. Wari mugikuyu no no warutirwo ugikuyu-ini ugituo mukristiano. Riu tuika mugikuyu mukristiano. Ukristiano tugaga ni twatiganire na njobi. Njobi yo ya kunywa kurio. Riu wacoka guthii kundu igue ni tukurathimwo na njobi. Riu umenye ni gucokio turacokio kuria tuumire. Tigana ngekorirwo ni ino ya kiathi na tukundaga o kanini tukiririkana gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo. Iwe ĩngĩ yana kũu nja rĩu ĩyo tigana nayo, twĩtĩkĩre gũtuĩka Kristiano for life, tondũ ũguo nĩguo Mwathani atwĩkire. Na warũmĩrĩri a kanitha ũcio magĩtongorio nĩ Stephen Wachira maroria aciari mamenyerere ciana ciao mũno itikae gwĩkora ũgwati-inĩ na mũno hĩndĩ ĩno irĩ rũtha rũraya rwa mweri ũyũ tũrĩ wa Dithemba. Gũkũ nĩ ACK St Thomas Cathedral kũrĩa tuma na igongona inene mũno rĩa kwamũra marĩrinda, na leaders nĩ andũ arĩa mateithagĩrĩria atungatĩri thĩinĩ wa local churches gũkorwo magĩkinyanĩria ũtungata wa mwanya, na nĩ twakĩona andũ aingĩ arĩa makĩamũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa wa mwanya no tũngĩenda kwĩra aciari aingĩ nĩ ihinda rĩrĩ cukuru cihingĩtwo, ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera ciana ciao nĩ wega mũno ũtuĩragie mwana waku kũrĩa arathi, ũkamenya nũ maracera nake, tondũ andũ aingĩ nĩ marekagĩrĩria ciana ciao, na rĩmwe nĩ tũrarora ciana tũkona ta ciĩ ng'ima, ta ciĩhotete gwĩtwara, ta ciĩhotete kwĩyatha, tondũ rĩngĩ nĩ ciagĩa kaũgĩ kanini. No ũma nĩ atĩ ciana citũ cing'etheirwo nĩ mogwati maingĩ mũno marĩa mena gũkũ nja, ũnyui wa ndawa cia kũrebia, ũhoro wa airĩtu kũnyitwo kĩa hinya, maũndũ ta mau mothe mekuo, na andũ aingĩ no maingĩrio thĩinĩ wa mĩtego ĩyo. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩenda kũria aciari nĩ mamenye arata arĩa maratwarana ciana ciao, nao ene mamonitage mĩthiĩre yao o harĩa hothe mwana arathi, na ũhoro ũcio wa gũtũma makoragwo makĩ engage. No gũkorwo kwĩna maũndũ ma kanitha, no gũkorwo kwĩna seminars, no gũkorwo kwĩna kũndũ kwĩna tuitions. Riboti ĩyo ya Johnson Mũrĩithi ĩtũtirihĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 6. Tũthiĩ rũiharo-inĩ na mũgũre wa Karũirũ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana mitezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the super lady mũgũre wa Karũirũ. Njorua ya bũrũri ihenya-inĩ rĩa gũtua ng'ongo Maureen Chebor na ngũthi ya mwaka mũthiru ihenya-inĩ rĩa kilomita 10 Samuel Chebolei Masai nĩ gatagatĩ ka ateng'eri 41 arĩa makagema ihenya rĩa mũthenya wa rũciũ rĩa Chepsaita cross country mwena wa Talbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Chebolei agatetera ũhotani wake ũng'ethanĩri wake mũnene ũkiuma kũrĩ Robert Kiprop, Matthew Kipkoech na Mũganda Martin Kiprotich. Gũkũ nake Chebor agĩtirikana na Rispa Cherop wa bũrũri wa Uganda, Jacqueline Rotich na Rebecca Mwangi. Maitho mothe makĩrekererio kũrĩ raia a Botswana Lopang Onte, Collins Gadima wa South Africa na Ismail Lukman wa Djibouti. Ihenya rĩrĩ arĩ rungu rwa patron Farouk Kibet. Tulikuweko 100, sasa tumefika 750 both men and women. So wale wamezoea shortcut, tunawaambia mara hii shortcut haitaruhusiwa, na tangu tuanze first edition sasa tuko third edition, hatujapata kisa yoyote. Nake muthaki wa urui wa ngudi uri na umenyeru munene Shafi Bakari aratanya kumathagoga mbĩtĩka-inĩ cia IBA cia ngudi cia thĩ iria irathiĩ na mbere mwena wa Dubai. Bakari ananyitĩra bũrũri itemi macindano-inĩ ma thĩ ma mwaka wa 2017 mwena wa Hamburg, macindano-inĩ ma mabũrũri rungu rwa ũtonga ũmwe nĩmo Commonwealth mwaka wa 2018, oro ũndũ ũmwe na macindano-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa African Games mũciĩ-inĩ wa Rabat Morocco kũrĩa akinyire gĩkĩro gĩa finals. Ũmenyeru ũyũ agĩtanya nĩ ũkũmũguna hanene ari Dubai. Changamoto kidogo zile ambazo zimefanya tukaweza kufika Dubai kwa kuchelewa, na pia tunajaribu inapowezekana kuweza kuingiana na hiyo hali ya huku, na pili tumeshajiandaa kwa kutosha. Kilichobaki ni kuweza kwenda kudeliver kitu ambacho tumeweza kufunzwa na kuweza kupata hizo medali ambazo tunazozitarajia na kupata ushindi kurudi nao nyumbani. Ahotani a thahabu gũkũ magakorwo makĩinũkia mũciĩ ciringi cia Kenya mirioni 38 turuma 7. Na kuo nja wa bũrũri kĩrabu kĩa Lazio kĩrĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa quarter finals mbĩtĩka-inĩ cia Italian Cup thutha wa kwanũra hwaĩ AC Milan na mbaũ ĩmwe hatarĩ macokio. Rĩu anake aya a Maurizio Sarri magĩbangwo gũtũngana na Bologna arĩa mwena wao maragũthire Parma na mbaũ 2-1. Ngucanio cia kweherania igatirihwo Januari rĩrĩa Roma makanyita ũgeni Torino nao Fiorentina matindĩkane na Como. Muthia nyavara wa Manchester United Ruben Amorim nĩarutĩte mahĩtia athaki ake nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũremwo kũgitĩra ũhotani wa mũthenya wa ira kũrĩa West Ham maroimire na thutha na kũiganania maũndũ mbaũ 1-1 marĩ mũciĩ Old Trafford. United rĩu magĩkora namba 8 point 2 tu nja wa gĩkĩro gĩa top 4 no ĩndĩ maingĩrĩ mbere mangĩkĩrirwo angĩkorwo nĩ mahotire kũgitĩra ũtongoria wao magĩthaka na irabu cia Tottenham Hotspur na kĩrabu kĩa Nottingham Forest hau gabere. Niki thoma cia Manu rĩngĩ. Njokere, wacha niweke sweep. Muthia nyavara wa Manchester United Ruben Amorim nĩarutĩte mahĩtia athaki ake nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũremwo kũgitĩra ũhotani wao wa mũthenya wa ira kũrĩa West Ham maroimire na thutha na kũiganania maũndũ mbaũ 1-1 marĩ mũciĩ Old Trafford. Bure sana. Ndĩroria nĩ kũigana nĩ gũcokia nĩ kũgĩrwo ĩragĩrirwo. Hiyo bao hiyo. Kana ndona No, nili watch. Tulikuja kuikolaiziwa baadaye. Lakini nyinyi ndio mlifunga fast eh? Yes, ndio nasema tulikolaiziwa. West Ham wako namba? Hawako vibaya. Mena ku. Na maramo kinyana mwe Old Trafford. Na mwe sawa. It happens. Si juzi tulipigwa na Everton. Toke hurio na Everton Old Trafford. Maria ndukenda. Urakenera kihuro kiu uguo. Ni kwaria uma. Ni kwaria uma wakarende. Tondu riu ri Arsenal ri inyuĩ ri. Arsenal. Arsenal riu inyuĩ ri. Nĩ mwina mathĩna na mũtiramenya. No, it doesn't matter. Tondu inyuĩ mũtirĩ namo mũhana atĩa? Ithuĩ twĩna athaki erĩ tu mararĩ na nguraro. Liverpool mena mathĩna. Aca. Tutige na Liverpool. Mahana atĩa? Liverpool ndĩrĩ haha ĩyarĩrĩrie mũgĩkũnjũ ndarĩ haha. Kunya na mũndũ gwĩtwo Sesko Benjamin. Kunya nĩ aracokire mũthenya wa ira. So at least gũthiĩ na mbere nginya by the way no tũtirahurũka nginya January. Tũrathiĩ ũguo tũthiĩte. Arsenal now. Inyuĩ mwĩna gathĩna. Twĩna Saliba. Inje. Mũcere inje. Mũndũ gwĩtwo Gabriel Magalhaes inje center back cianyu na mũndũ gwĩtwo kwĩna ũngĩ ũragurarire mũgĩthaka na Brentford iyo no kikosi rĩ no ona tata nĩ augĩte but still nĩ arona nĩ rĩu nĩ muora inyuĩ mũtarĩ na injury rĩ. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo crisis na mũno makĩria ĩrĩa ĩtagwo midlife crisis. Ĩyo nĩ thĩnagia andũ aingĩ mũno, nĩyo nĩwe ĩtũmaga wone maũndũ marĩa ũreka nĩ ũrerwo matiraringana na mĩaka yaku. Wahota kuona mũndũ agĩthiĩ agĩtanukaga thwiti na bara agakorwo areka ũndũ mũgarũ mũno na ũrĩa andũ mangĩtanya, kana ĩkĩrĩte earphones matũ, ũndũ ũcio ũkaregana na mĩaka yake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ yari kwakĩũria atĩrĩrĩ no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Kambuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetũ ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ, ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. DJ Budge. This is DJ Budge. E-U-D-G-E Budge, Budge. Tondũ wendo nĩ wakuire ndiai reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo chichie na gĩtigũragwo na mbia. It's DJ Budge. Kũrĩ ũndũ wĩruo wĩtarwa gĩkuũ ta gũtigwo nĩ kĩndũ waku wa ngoro ũcio wendete gũkĩra indo ciothe ũkoigaga kaba gũkua ume thĩno chichie nĩ wahĩtĩirie no gũtirĩ ũndũ. Kanini kairetu ka mĩaka 17 ndaku warĩ mwaki mwaki ngĩgũtua mũtumia wakwa wa mbũri chichi ndiamenyete ndarĩ na mũtino. This is DJ Budge. Naikuru Eldorado ũkĩenja icera na rika rĩaku ũkĩriganĩrwo atĩ wĩ mũkawene chichi gĩthugumĩra wendo ũcio witũ. Nĩnduragwo mũno nĩwe warigiarĩ nĩkũhego mabati ya ngoro yaku kĩambĩrĩria kũnyua njohi warigiarĩ machoba ngiũgatindĩra na mũkwa chichi kaiwe athiĩ studio. Shida. Shida. Nĩndigagwo gwathire atĩa wendo witũ ũkĩharagana na rwĩmbo twainaga rũmwe kweri gũtirĩ ũndũ tũraga wanjĩkĩrire irema ngoro ngeragia gũthoma ngaremwo message wa andũ magĩra na mbica ndiciroraga ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremwo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume. Kariũki wa Comfort Homes ũrĩ kuo baba. Ndiũĩ tondũ ngeretie ngaremwo nĩ ndahoire kũingĩhonia ngeretie ciothe ikarema gwĩkatia ngoro nĩ hũthĩ ruo rũrũ nĩ rũnene wendo ũtuĩkĩte mũrigo ũnditũhĩire ngacua ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremwo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume. Wachira wa Maguna Hotel Nambras Wito Murang'a Budge Budge. Kana kĩndũ kĩa goro na gĩa thora gũthingithio kana waya cia thitima irĩ kũnyitana nĩ mwaki nĩ wathingithirie ngoro yakwa kĩndigĩra thĩna thiaga ngĩyaragĩria ta mũndũ wahũgũire ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremwo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume. Joeli Musembe Yeni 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 ona kĩrabu-inĩ tũkĩinaga na tũkagoca na nĩ twendete Ngai nyonjoro ndũwe tũkũithie kamwe metĩkia tũthiĩ nako. Ngai irathima rebi, Ngai irathima rebi, Ngai irathima rebi, Ngai irathima rebi. Nanjĩrĩrie nani, nanjĩrĩrie nani, nanjĩrĩrie nani, nanjĩrĩrie nani. Ũcokerere acio angĩ, ũcokerere acio angĩ, ũcokerere acio angĩ, ũcokerere acio angĩ. Maũgima wa mwĩrĩ, mahe ũgima wa mwĩrĩ, maũgima wa Ona kĩrabu-inĩ tũkĩinaga na tũkagoca na nĩ twendete Ngai. Nyonjoro ndũwe tũkũithie kamwe metĩkia tũthiĩ nako. Ngai rathima rebi, Ngai rathima rebi, Ngai rathima rebi, Ngai rathima rebi. Nanjĩrĩrie nani, nanjĩrĩrie nani, nanjĩrĩrie nani, nanjĩrĩrie nani. Ũcokerere acio angĩ, ũcokerere acio angĩ, ũcokerere acio angĩ, ũcokerere acio angĩ. Mahe ũgima wa mwĩrĩ, mahe ũgima wa mwĩrĩ, mahe ũgima wa mwĩrĩ, mahe ũgima wa mwĩrĩ. Ima no mamenyerere, no mamenyerere, ima no menyerere, ima gĩcoka mandi, ima gĩcoka mandi, ima gĩcoka mandi. Ũka nake DJ Scratch, tumia darama kababa gaciko wenyoneire kanjunja. Ũkĩambĩrĩria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine nĩkĩo ndigagwo gĩkĩ kĩgiaga andũ amwe tondũ kũrĩ. Ũkĩambĩrĩria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine nĩkĩo ndigagwo gĩkĩ kĩgiaga andũ amwe tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wonje wake. Inyuĩ mwĩciragia kũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Nĩ ngari nene we wonaga ũrĩ nayo kana nyũmba ũkona ũrĩ na nene kana nĩ mbia we wonaga ũrĩ na nyingĩ nginya ũkona tarĩ we mwene thĩ nginya ũkona tarĩ we mwene thĩ. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wonje wake. Inyuĩ mwĩciragia kũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. I swear. Atũngi kũrĩ moigaga o nĩ athaka kũrĩ arĩa angĩ metaga arĩa angĩ mũka wa kweru ona ũthakare no caine kũrĩ thahabu mũthũ wa andũ ũkamenya ngũrani mũthũ wa andũ ũkamenya ngũrani. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wonje wake. Inyuĩ mwĩciragia kũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Kũrĩ mombirwo marĩ na wathe wa mwĩrĩ nĩguo Ngai egocithagie nao nawe ombirwo na ciĩga ciothe cia mwĩrĩ gatũra wĩũraga gĩtũmi. Nĩkĩ gĩkonyore? Ndarakwĩra animbusu. Mugule animbusu. Animbusu asinimbusu. Akumbusu. Andigwo ũguo mũgũre mani. Ũkwenda atĩa? No mũgũre tondũ wonaga tarĩ content we. Niĩ nĩ ũngenagia. We wonaga tarĩ content. The eyes. Sindio? The eyes have it. Niĩ mũgũre nĩ ũngenagia. Kwanza nikiangalia umbo la chupa. Umbo la chupa. Niangalie rangi ya dhao. Kisa niangalie nywele iliyonjikunja. Kisha uangalie nini? Kisa niangalie masavu. Vile vile niangalie mundomo. Na imanjini vile mimi naye tuweza kuwa kitu kimoja. Msala wa mweri ũyũ nĩwe ndĩrahe. Dithemba. Ũyũ nĩwe ano man mũgũre nduĩke mwaka Dithemba no ngũinũkia. Aria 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 aria. 20th. Sikuna ha ha ha. All right, kuria turagibangire. Ĩni. Nĩ sawa. No nĩ ndakumaka. Na ndĩrona kwĩna marĩhi. Mugure mani. Nĩ ngakũrĩhĩra na ndĩhe nginya. No menya saa ĩrĩhaga gĩtanda. Saa rĩ. Ĩrĩhaga gĩtanda. Saa ĩrĩhaga gĩtanda gĩa thibitarĩ. Rĩu menye rĩu rumu ngarĩha gĩtanda na saa. Kana kuga aca. Mugure rĩma. Saa ĩkũnyitĩrĩre. Nĩ niĩ ũgakorwo ũgĩka ũguo ũrauga ũhoro wa saa. Tukaria saa. Mũndũ nĩ niĩ. Athendo. Agĩkonyore. Akuga kamũkarĩa saa. Wamwĩra ti saa. Ngero nĩ niĩ. Andũ harĩa saa. No nĩ mũĩ ũguo kabakarĩndĩ. Ona nĩ ũgũtwĩrĩte. Ndĩmwĩrire. Na nĩ ndakaigana kũmwĩra. Ndigwĩciria O rĩa kana ũguo. Nĩ ndakaigana. Nĩ ũkoretwo ũkiuga. Yai. Ndĩkũnyuĩra. Andũ marauga mũgũre mbucu gĩkonyore. Ĩni nĩ mbucu. Mũgũre mbucu gĩkonyore. Nĩgetha kagĩre nĩ mbucu. Ikara ho gĩkonyore. Ikara ho. Hagi. Bas mohagi. Hagi nisikie pembe wewe. Ĩtagwo manhole. Ate manhole. Hagi mũndũ. Hagi mũndũ mũgũre. Bring it on, darling. Hands here. Hands here. No, I have some. I can't. Don't go and Mugure. Bas. Wow. No ngegiria andũ aya manyitithanio. Andũ aya mangĩgiria. All of you. Loves all of you. Love your eggs and all your, all your imperfection. I give you all to me. Yo, okay, go say it, In my mind, babe, is where you spend most of your time, babe. So many signs say yet to be perfect design, baby, yeah. Wangu ni wewe, kienda milele ntangoja. Najua kwa wengine takukosa. Kubali Mwenyezi, tuzeke pamoja. Takupenda milele. I love you like I never loved in my life. So love me like you never loved in your life. Whenever we're together, oh life's so nice. Kama sijakupenda tena, never love. I love you like I never loved in my life. So love me like you never loved in your life. Whenever we're together. Propose, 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 propose. No, let us do this once and for all. Nagira mugure bete. Reke tũrĩkanie na ũhoro ũyũ. Yeah. Propose. Propose. Reke tũrĩkie. Ano ni propose nginya na ciugo. Mugure. It is in record. Get this. That 2026 5th December 11:33 on a Friday at Royal Media Services 2025 2025 December 5th is on a Friday 11:34 at Royal Media Services headquarters Inoro FM. I Gikonyore. Yes. I want to propose to you, Mugure. Will you be my girlfriend? Will you be my girlfriend, Mugure? Say yes. Mugure. Mugure, say yes. Mugure, say yes. I know the inner you. You can read. Wants me. Yes. Yes, Mugure. Uga yes. Arekia kuhoera kihiko. Yeah. Just say yes. Just say yes. Say yes. Say yes. Say yes. Say yes. Ah, Mugure. Wow. Say yes tomorrow. No, no. Oh, no. Mugure. Imagine all these people are waiting for you. You say yes, then tomorrow he is with the guest. No, he will. No. Then tomorrow. Aya, we we ndariki uhoro wa ahiki aya riu niwe. This is project 2026. No, 2025, 2026, 2027. Mugure. Just say yes. Please. Please. Mugure. Mugure, please. Yeah, nigetha riri. We, this is for content. Hapana, it's love. Say yes. Mugure, say yes. No, Mugure. You know say how yes. I feel towards you know. How do you feel? Say yes. I feel wingai. Mugure, say yes. Say yes. Mugure, say yes. I pray for our marriage. Uga yes. Mugure, uga yes. Amen. Pray. Uga yes. No, uga yes. Say yes. Yes. Oh! Oh, hallelujah. Oh, yes, hallelujah. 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 Nyita mutumia guoko. Nyita mutumia guoko. Nyita mutumia guoko. Thank you. Hallelujah. Ona uria Ngai okaga. Twende sasa Gikonyore. Sifa zetu Bwana, twakupa sifa zetu. Oh, thank you, thank you, thank you. Hoera. Nĩ wega Mwathani, nĩ twoka mbere yaku Baba. Nĩ tũĩ ugaga we nĩwe wendo Ngai. Jehova Ngai ndananyũrũrio ndanagĩrwo kĩrĩ andũ maranyena andũ maranyarara Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ Baba nĩ ũinĩte mũini wa rwĩmbo augire niĩ ndĩ mũgũre, niĩ ndĩ mũgũre, niĩ ndĩ mũgũre na thakame ya Baba wandehera mũgũre Ngai. Niĩ nani Mwathani wĩra wakwa nĩ mũnini no kũmũkonyora. Ndakũhoya ũrorathima kĩhiko gĩkĩ gitũ. Reke andũ arĩa mangĩũka kũingĩrĩra marotoma. Jehova Ngai anene aitũ nĩ matũrathima. Nĩ twarathimwo nĩ Wasila Walulu. Nĩ twarathimwo nĩ Fred Afune. Nĩ twarathimwo nĩ Vini. Nĩ twarathimwo nĩ Jeff Kuria. Na nĩ twarathimwo nĩ Wakarĩndĩ Kamonde mũndũ ũgwĩtwo Mbanji na aya angĩ othe Ciro othe arĩa me gũkũ Ngai. Ngoma nĩ njũĩ ndũrĩ mũkenu. No ndĩrokwĩra sasa cheza na mimi. Sasa cheza na mimi Saito. Mugure ũndũ ngũkwĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngũgũtĩĩa, nĩngũkwenda na nĩngũgũtũria. This is just but just the beginning. May Lord bless us. May us prosper. Hallelujah. We pray and believe. Wow. Wow. You can now kiss the bride. Good. Now she's mine. Officially, she's mine. Oh. I came here alone and I'm not living here alone. Hey. Nide muthuri. Hatimaye ni leo, ni siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote. Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho. Harusi maua, ngari ngari wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu, suti na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi tufike my baby leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sweetie, sweetie baby. Haikuwa rahisi tufike tulipo muhimu Switi ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Switi, switi, switi. Haikuwa rahisi tufike My baby. leo hii. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tule hey, hey. Watoto wazuri. Switi, switi, switi. Haikuwa rahisi tufike leo hii, na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Switi, switi, baby. Haikuwa rahisi tufike My love. leo hii, na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu Switi ya harusi. Sasa nyumba moja, Ũndũire witũ reke tũcokie mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi, ndiakũgeithia. Ndageithĩka mũno wa baba, tondũ nĩ wanjĩrire ndigacoke gũkũria wĩ mwega tondũ ndũkĩrĩ. Icio ti ngeithi. Na maitũ wanjikũ ndena ũrume na mũthuri ti awa baba. Nĩguo Ngũgĩ wa Kang'ethe marĩ o hau. Arĩa makũgeithagia mũno. Na ona Wangari rĩ, onake nĩ akũgeithĩtie mũno ĩ. Na ũnjĩtĩkĩrie nĩ ũndũ wa ngaigua wega ĩ, ona switi wakwa. Switi waku ndiakĩmũgeithio na niĩ mũno. Akĩrĩ guo? Ĩ, ndageithĩka mũno switi wa Benjamin. One. Rĩu rĩ, ũka. Ta wĩtambũrũkie no tũhe namba tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ihinda andũ marenda kũhoya kĩrĩra na nĩ marenda gũkwarĩria na nĩ marenda gũthiĩ kũrĩa kwĩna kĩo. Akĩrĩ guo? O 0720 51 14 41. 0720 511 441. Ndũgakĩhũre ũtukũ ũtukũ nĩ wene. Nĩguo. Ĩ, na ndũtumagwo Kenya. Aca. Ũka. Rĩu rĩ, nĩ tũraririe ũhoro wa irua, atĩ irua nĩ igongona rĩa mũndũ, nĩ kĩgongona kĩa mũndũ na gĩake mwenyewe gĩa gũkĩeheranĩria na wana na ũhĩ. Ĩni. Na ũranjĩra rĩtabanagio nĩ athuri. Ĩ, tondũ rĩu athuri kuma tene Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩo maciraga makona nĩ twakinya kĩmera gĩa kũruithia ihĩĩ. Na makinya hau rĩ, mambaga gwĩta mũndũ mũgo, makamba gwĩtuĩria kana kwĩna ndirũ iroka. Tondũ no mwĩtame ihĩĩ irĩ mathĩna me mĩĩrĩ. Makamba gwĩtuĩria kana mena ngarari. Magacoka o enyewe magacuka mĩtĩ. Ĩ, athuri arĩa a matura nguru na matathi. Macuka mĩtĩ rĩ, angĩkorwo he mũndũ wĩna kaũndũ ga gũtomithia, ĩ tarakara ka marakara make na mũciĩ wake, agagĩtua thĩ. Marĩkia hau mageta mũndũ mũgo ningĩ agoka, nĩgetha amatherie, nĩgetha magĩtabania gwĩta Ngai makorwo marĩ atheru, matigakorwo mathiĩ gũthirĩkia Ngai. Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ maũndũ ma kwĩharĩrĩria mũno kwaria na Ngai na gwĩka magongona. Rĩu marĩkia ũguo rĩ, magĩta atonyi. Atonyi rĩ, nĩ arĩa othe megũtonya ihĩĩ atiri. Tondũ atiri rĩ, nĩo mambaga gũtarwo, tondũ nĩ kĩmera kĩrĩga, ata gũkorwo mũndũ etete raini ũrĩa agĩtarirwo. Ata magĩtarwo makĩrwo atĩrĩrĩ, wa mbere matigakorwo mena mũtugo wa gwĩtukania, kana gũita thakame, kana kũhũhania, kana gũtukana na arĩa angĩ rika rĩrĩa rĩngĩ, kana mbara. In fact kĩndũ ta ngui kwĩra twĩra kwaria ciayo haha, ĩyo ndũngĩathire angĩkorwo wĩ mũtiri wa kĩhĩĩ, wa kĩrui. Rĩu ningĩ magatarwo ũhoro wa gũkorwo makĩrangĩra irui Kana arĩa maragĩthiĩ gwĩka atĩa kũrua. Gwakĩrĩ maũndũ maingĩ ma kũharĩrĩria arĩa makarangĩra, arĩa makarehe irio, irio nĩ irĩkũ na ikarĩo rĩ na ikarĩo ha. Kĩganda kĩu ũragwetire gĩkahia kũharĩrĩrio na ũkanjia kũirigwo. No nginya kũrehwo andũ ariringi arĩa kũrira arĩa maroka kũndũ kũu gũcoke gũkĩharĩrĩrio nĩ mũndũ mũgo nĩgetha kũhandwo itoka cia kũgitĩra arogi. Nĩguo nĩ kwarĩ arogi mokaga kũroga ciana na gũtomithia. Acio othe nĩ maũndũ mekagwo nĩ athuri marĩa matangĩmenyeka ũmũthĩ. Ona ũmũthĩ ndũbatiĩ kuoya mwanake oro ũguo atĩ agatire mwana waku. Aca. Ũrabata kuona mũndũ ũcio nĩ mũgima, ti mwĩtukania, ndarĩ mbara na andũ, ndarĩ eka ngero. Maũndũ macio nĩmo maroragwo nĩgetha ndakagwatie mwana waku maũndũ marĩa make, tondũ we nĩ ithe wa mwana ũcio na athiĩ kũgariũrana na mwĩrĩ wake wa hitho-inĩ ũrĩa atarĩ mũndũ ũngĩ akonia kuma rĩrĩa aciarirwo. Oneho ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya Mbu na ndĩ kamwĩcabuno niĩ kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenerere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga. Bas thaa 5 mũthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka cigana ina ndagĩka 47 kana thaa 6 ĩtigĩtie ndagĩka 13 mũciĩ ũtugino tana Inoro FM wa Karĩndĩ Kamonde na Giko Nyore ona DJ Badge is in the house. Our newly married Gikonyore. Ĩtagwo Friday mwago wa thĩrĩrĩka na mũthikĩrĩria ndũkariganĩrwo twĩna mbeca ciaku. Yes. Twĩna mbeca ciaku mũthikĩrĩria na ici nĩ cia Krismasi cia kuma kwa Inoro FM. Yes. Ĩtagwo changamkia Krisi. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tũkũnengera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 nĩ ũgũcienda uga ĩĩ. Yes. In fact gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩa thaa 6 no tũnengere andũ aya erĩ. Yes. No thiri nĩ ĩmwe mũthikĩrĩria. Yes. Nĩ wona so far thaa ici tũraria nawe. Mũndũ ũrĩa ũcoketie ciũria nyingĩ acoketie ciũria 4. Yes. Na tugire gucokia maita maingĩ. Yes, niguo kũrakũnengera mweke. Yes. Wa kuma na ngiri ici. Yes, ngiri so mũndũ ũcoketie maita matatũ rĩ nĩwe no oke na ahĩtũke ũyũ. No ahĩtũke ũyũ. Mũndũ ũthakĩte merĩ rĩ Yes. no oke na ahĩtũke ũyũ. Yes. Mũndũ ũthakĩte rĩmwe Yes. no ambĩrĩrie thaa ici Yes. na ahĩtũke ũyũ. Yes. Tondũ tũtithiĩte atĩ mbere ndaihu. Hatirĩ handũ tũthiĩte. Oya thimũ yaku mũthikĩrĩria hũra namba ĩno. Star 236 star 2 hash. Star 236 Star 2 hash. Kwetagwo gwachangamkia Krisi guthaka ciuria huthu muno urorio ciĩgiĩ ũmemerekia wa Inoro FM tabarĩra ciayo arĩa maciĩkaga na nginya mathaa marĩa ciũkaga kũrĩ menya wega kũrĩ enda. Reke ndĩkũnengere mbeca cia Christmas yaku na famĩlĩ yaku ona cia wikendi. Wikendi nĩ maũndũ maingĩ, gũthwo ngũ 10 ugo gũthiĩ gũcera kũ, thiĩ wĩkenere maica no maya. Yes. Star 236 star 2 hash. Gwĩtagwo gwachangamkia Krisi muthikĩrĩria na kũu twaguo ndeka tũratara igĩthira reke tũke tũkũnengere mbeca. Yes I. Tũcoke tũthiĩ rĩrĩ. Nĩ wona kũrĩa thibitarĩ wa rĩrĩ the Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital, okay? Yes. Kana KUTRRH. Yes. Magĩteithio nĩ University of Manchester na the National Institute for Health na Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra we mũikari wa Kiambu County, magagwĩtĩra ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio. Yes. Ĩtagwo esophagus. Esophagus. Yes. Haha nona haha irio ihĩtũkagĩra kansa ĩyo rĩ. Yes. Nĩ ũrathũrimwo hatarĩ marĩhi na manyitanĩire na Kiambu County. Yes. Nĩwona ũthũrimi ũyũ in fact wambĩrĩirie o Monday kuma first. Yes. Na ũgũthiĩ na mbere nginya tarĩki 21 mweri ũyũ. Yes. Na ndũrarĩhio ona 10. Ũthũrimi ũyũ mũthikĩrĩria ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu. Kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Yes. We mũikari wa Kiambu County kana we ũraigua rĩngĩ wĩ Nyĩrĩ, wĩ Thĩka, wĩ Mũrang'a, wĩ Nairobi, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ yothe ya level 3 kana level 4 thĩinĩ wa Kiambu County kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũkũrorwo kana ũthũrimwo kansa ya njĩra ya irio. Yes. No menya kansa ĩngĩmenyekana tene no ĩrigitĩke. Yes. Gũthiĩ gũthimwo kansa ti mate aca. To nginya atĩ ũkorwo nĩ ũraigua ũndũ. Just go show up. Yes. Thiĩ ũthũrimwo, thiĩ ũrorwo wega nĩguo yonekana rĩ. Yes. Wambĩrĩrie kũrigitwo kũrĩ o tene. Nĩguo. That is fine. Yes. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria mũthikĩrĩria haha thĩrĩrĩka tugathiĩ na mbere gũtarĩria. But in the meantime thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa Kiambu County kuma Dithemba 1 nginya Dithemba 21. Hapo sawa? Hapo best. Very nice. Hau nĩ hega. Ikonyore tupeleke kwa Wigo. Yes sir. Eni tuguthuke kuria kwa Wigo na ngũrie kĩũria kĩhũthũ mũno, ngũrie hihi no wĩhokeire famĩlĩ yaku, no wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũgũtwaraga kĩwanja-inĩ kĩa ndege na no ũgũkuagĩra mĩrigo yaku rĩrĩa ũrakorwo ũgĩbatara ĩtwarwo biacara-inĩ ciaku, na no ũgũtwaragĩra ciana ciaku cukuru. Nĩ andũ megwĩtwo Wigo nĩ tondũ mena atereba mena hali ya juu. Atereba nĩ a? Ndereba, matereba. Matereba. Oh, mena matereba mena gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno makĩria. Na ngũmenyithia atĩ wakuona Wigo nĩ ũranengerwo cashback. Na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, ũrathiĩ kũrĩa gwa Play Store kana App Store ũka download Wigo, na nĩkĩo tũrakiuga atĩ Wigo, let's go. We go. Let's go. We go. Let's go. Yes. Twathiĩ kũrĩa kwa Royco. Royco. Ndwatigĩte twĩna Royco. Royco mchuzi mix. Uko umeachilia tukiwa tume. Sikuwa nimeacha mkuwa na Royco. Tuko na Royco sahi. Na Royco nĩ njega mũno by the way. You know Niĩ ngĩruga irio hĩndĩ ciothe nĩ njĩkĩraga karoiko number 1. Tũmaga hĩngĩce nginya maneiba. Nĩ mũtararĩko. Mageciria ndĩrarĩa nyama. Mũciko. Yes, ngĩruga tũ greens nĩnjĩkĩraga karoiko. Ngĩruga gateke gakwa tũmarigũ, ndũma na tũgwaci ũguo nĩnjĩkĩraga karoiko. Ĩgakorwo gathubu gagakorwo ge thick. Gakamata. Gakorwo ge thick, gakamata wega. Na rĩrĩa ndĩna ageni gwakwa rĩ, nĩnjĩkaga kwĩganithia na karoiko. Mageciria. The good thing about Royco nĩ marehete to packages to nini very affordable to every common mwananchi. Very good. Koguo Royco ti hĩndĩ ĩrĩa yakoragwo nĩ ya itonga tu. Kwĩna tũ cubes, kwĩna tũ sachet. Koguo everyone can afford Royco. Amen. Very nice. Rĩu tũhe cia Royco wega rĩu. We nawe heana wĩra waku na Royco. Aca twĩ serious. Just give us To nĩ ũrugaga kana nĩ ũrugagĩrwo? Twĩre kaũndũ kegiĩ Royco. Kĩrĩa njũĩ rĩ, Royco rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩmĩũĩ mũno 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 kwanja nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo na to events. Ũngĩenda igongona rĩaku rĩthakare, either nĩ ũhiki, either nĩ birthday, either nĩ wagĩa na kamũcemanio mũciĩ ga family tondũ tũrorete mambura-inĩ. Rĩu ũngĩenda andũ ma enjoy irio, hũthĩra Royco. Very good. Nĩ ũndũ wa kwaga matigari ma irio iria citeangagwo, wĩna Royco ũthondekere andũ tũirio twega maiganagia ciathira. Ĩtagwo Royco. Rĩu mũthikĩrĩria witũ, Yes. rĩu mĩrugĩre ya riko nĩ ĩcenjetie kaimana na Royco Mchuzi Mix. Royco Mchuzi Mix matũire makwenderie kabagiti karĩa kanini ciringi 5, no rĩu nĩ makũreheire bagiti ya Royco Mchuzi Mix ya ciringi 10. Yes. Hĩndĩ ciothe ũraruga, ruga irio igũcanjamũra family yaku ona kana customers. Rĩu haha nĩ mũndũ wĩna mũkawa. Okay. Yes. Kana mekaga catering. Ũkĩmarugĩra ĩkĩra Royco Mchuzi Mix. Nĩ wona ũkĩruga ka beef stew, matharũ tũmatharũ guo tũnyeni, gatheri kwanza ndĩrakurire ka mbembe njũa ũguo, nĩ wona nginya tũboco tũmadondo ũkĩruga tũtengo, nĩ wona njahĩ iria andũ maugaga itirĩkaga, njahĩ icio cia gwĩkĩra karoiko ũigue ũrĩa hokaga. Nĩ wona mũikari wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Unilever Kenya, Yes. athondeki a Royco Mchuzi Mix rĩu nĩ marakũrehera mwago mũnene na iheo mama kuma kwa Royco. Yes. Ũmũthĩ wathiĩ kũgũra Royco Mchuzi Mix, ĩtia Royco ya ciringi 5 ona kana ya ciringi 10. Bas. Sasa hapa hakuna ati maskini. Ati ndirĩ. Ati sina. Ati sina. Wĩna ng'ori, Wĩna Royco. wĩna 10. Wĩna Royco. Wakĩaga kũigua cama wa Royco nĩkĩ? Nĩ wona ũmũthĩ tarĩki 5. Yes. Kũndũ gwĩtagwo Meru, Yes. kũrĩa thoko-inĩ ya Gakoromone, mwago ũtahana mwago, Yes. ũkĩreherwo nĩ Royco Mchuzi Mix. Nĩ kuongerera kaũndũ ka Royco wa Karish, nĩ ĩkoragwo na different flavors. Yeah. Different flavors. You're good, Gĩkonyore. They have beef. Beef. Ũngĩenda ũigue ta ũrarĩa nyama. They have chicken. Ũkaigua ta ũrarĩa Ngũkũ. kagũkũ. Those are called flavors. Nĩ wanyita? Tondũ rĩu rĩ kũrĩa kũgũra nyama rĩ, no ĩkorwo ĩ expensive. No, Yes. According to this era. Economy Economy ĩno ĩno ĩhana. nĩ nditũ mũno. Yes. But with 10 bob, with 5 bob, Yes. gwaku nĩ kwanunga nyama. Bas. Very good. Mani Gĩkonyore, very nice. Gĩtikĩiganirie. Nĩ wona ũmũthĩ, I mean na Friday, twauga mũikari wa Meru, Yes. kũrĩa thoko-inĩ ya Gakoromone, Royco me hau hakunja. Rũciũ nĩ Saturday. Nĩ wona twauma Makavira, ithuĩ acio Karatina, mwago wa Royco. Yes. Harĩa thoko-inĩ ya Karatina, kũu nĩ gũtugwo na kũgĩa mwago wa Christmas na andũ metagwo Royco Mchuzi Mix. And of course, nĩ wega ngũririkanie andũ acio marace ta rĩu ũkiuga ũrenda gũcera kwa mũndũ. Yes. Thaa icio no ũngĩthiĩ na shopping ĩhana atĩa, ndũngĩheo gĩtĩo hatarĩ na Royco thĩinĩ. Bas. Ndũngĩoneka ta ũkire na kĩndũ. Cokera Gĩkonyore hau. Cokera. Ambassador. Aha. Nĩ wacera kũndũ. Yes. Na wagũra nginya indo cia 10,000. Yes. No hatirĩ na Royco ya 10, ndũngĩheka gĩtĩo. Bas. Kaba ũkue Royco ũtige indo icio. Bas. Thank you. Bas. Thank you. Alright? Royco Mchuzi Mix. Pika kama wewe. Nĩracigana. Hey, Royco, marĩtwa Hi Gĩkonyore. Kagĩra nĩ tondũ Royco nĩwe ĩrarĩa. Ye? Waigua kau. Waigua kau. Kagĩra nĩkĩ? Nĩwe ĩrarĩa. Nĩ Royco? Ĩrarĩa. Gĩkonyore. Mũtikathakĩre rĩrĩ. When it comes to endorsement, Are you doing I'm a it? goat. By the way, you are a goat. Clearly you are. Himself. Best. Iria ndakĩmici kũrĩa tũirio ũrugĩte mũnene. Naigua ĩ? Tiga nĩ harĩa wahikania rĩ. Na kĩahikanio maitho-inĩ. Mũgũre rĩu. Na mũgũre gũikaranga. Ai. No ti atĩ nĩ tene na tene ningĩ. Gũtũra. No nĩ agũikaranga. Mũgũre nĩ agũikaranga. Because mũgũre is from the heart. Ũkoragwo na appetite. Libido rĩ. Libido rĩ. Libido nĩ gũkũgia ĩrakũgia. Tata wa mũrĩo ũbangĩte. No menye no ti content. Ĩno ti content. Ĩĩ. Ĩno rĩu nĩ from the heart. Ehe. Ĩno nĩ Nĩ taku? Taku from the heart. Mũgũre is mine. Ĩ mũbango. Ndanamwĩrirĩrie mũtionaga ona inyuĩ. Even without these clothes. Ĩ Athikĩrĩria tũraingĩra metha-inĩ itũ ya mohoro. Agũkĩra mohoro ma thaa thita. Mbere yorika kũrĩa gwa star 236 Star 2 hash. Tũraingĩra gĩthaa-inĩ kĩa mbeca, gĩthaa gĩa thaa 6 gĩkoragwo gĩthaa gĩa kũmatha, gĩkoragwo gĩ gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko. Star 236 star 2 hash. Thaka maita maingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka, cokia kĩũria kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, gĩa kana, gĩa gatano. Yes. Korwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mangiuma na mbeca ici. Star 236 star 2 hash. Akĩrĩ thaa cigana? Nĩ thaa 6. Aca nĩ tigĩtie ndagĩka ĩmwe, reke twambe tũrie story cia kĩhiko gĩa Oh, ti ĩrĩa ndarora harĩa. Ĩrĩa ĩkoragwo mbere hanini, ĩrĩa ĩ mbere ya ndagĩka ĩmwe, ĩno ĩgakorwo ĩ mbere ya ndagĩka 2. Nayo ĩno ĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe haha. Ĩno ya iPhone ĩkoragwo ĩ sawa. Oh, ya iPhone. Ona ĩno ya Samsung S25 Ultra. Ona yo ĩ sawa. Ĩrauga nĩ thaa 5 na 59. Yeah, you see. Ya kamũndũ ĩrauga nĩ thinacara ĩtigĩtie. Ĩ, ciakwa ci cierĩ itukanĩirio irauga nĩ thinacara na quarter. Sagem. Nĩ Sagem. Yakwa nĩ Sagem. Ya ĩno yakwa ĩrauga nĩ thinacara, nĩ thaa ikũmi na nĩ thaa 6 ĩtigĩtie ndagĩka 4, na ĩno ĩngĩ ĩkauga ĩna ndagĩka 4. Cierĩ ina difference ya ndagĩka 8. Na ndĩrona ĩno ya maitho matatũ. Ĩrauga thaa ici nĩ hĩndĩ 12. Yaku nĩ yarũga 12 gĩkonyore? Yakwa nĩ yarũga. Very good. Legit. Nĩ thaa yaku. Ĩno ĩndĩ ndĩrakiuga ĩna ndagĩka 2. Ĩna ndagĩka 2. Ndĩronekana. Ĩna ndagĩka 2. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6 ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie gũkũ Nairobi na aikari a Kahawa West gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu maraikara na wagagu kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Ngero ica ikuhĩ makĩria nĩ ĩrĩa ĩratũngirio mũrangĩri ũmwe ũrakorirwo oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ. Aikari maroiga ngero icio ikoretwo igĩtabanio nĩ mbatũni ya ekinaĩ arĩa maratua matuka na nginyagia mĩciĩ ya andũ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aranĩirie nao na agatũrehera ũhoro ũyũ. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Kahawa West gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mũingĩ mwena ũyũ ũgĩtara hathara. Around that car wash, especially those boys wenye wako hapo car wash, most of them they are criminals because every time mtu akipita hapo na simu unasikianga amenyang'anya. Most ukiangalia watu wa bodaboda ambao wanatoka kutoka Dandora, Ruma, Majengo na kujoku wizi. So ukiangalia hata mimi mtu wa car wash pia hata si wenyewe tunafanywa mambo ambayo hayeleweki. So sisi hatuna peace. Mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ mũrangĩri ũmwe nĩ akorirwo oragĩtwo na njĩra ya gũtemangwo na nduka ĩrĩa arangagĩra ya wendia wa inyuo ĩgatuo na indo cia makiri ma mbeca ikaiywo. Sara Wanjikũ nĩ mũhũri biacara mwena ũyũ. It was injustice tondũ nginya nĩ maramuohete moko na magũrũ, ona kaba mangĩraire no mareke matigane nake. No security haha nĩ njũru mũno, nĩ njohi ĩiyĩtwo haha twĩ 2 weeks old, tuli open on 20th, tũrakoretwo hĩndĩ twa stock maiyĩte iria cia gorogoro. Ona wagi wa thitima kwa ihinda rĩa thikũ kĩhĩri kumana na gũthũka kwa mũtambo wa transformer mwena ũyũ gũkĩgwetwo arĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩakĩrĩirie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ũyũ. But security here is terribly bad. Hiyo transformer imekuwa ikiharibika, so watu wa Kenya Power walikuja wakang'oa, then wakaenda wakaitengeneza. Sio ni kutengeneza, walitengeneza then they came back again. Stima ikakuja once ikapotea tena completely. The Kenya Power, they have to respond whenever they are told they'll break out, because now this police is a ghetto. Even security za watoto wa mama, hata wa mama kama hakuna stima they have to get a security to escort them, because behind here is so it's like a slum. Kutoka nikuja hapa 2019 up to date, hii along this bypass inakuanga na wizi throughout since 8 to 6 in the morning. Riu muingi wa matura maya ukiorota honge cia ugitiri ni kugonderera gwacio wira-ini makĩenda mĩriũngũ kũhũragwo mathaa-inĩ marĩ mothe Makĩria rĩrĩ mambura ma thigũkũ macũnĩirie na rĩrĩa maugĩte ciĩko ta ici ciĩhagĩrĩria na njĩra nene mwena ũyũ. Hii si kitu ya kwanza kufanyiwa, hii ilianza kutoka kitambo sana, kutoka Sambaya huko chini chini, wamama kuliwa Kamae na pia Reri, huko hakuna security ya kutosha. Security haha ĩ improve ta iyo tũikarĩte haha mũtumia akĩgera harĩa akĩiywo thimũ twaiguire tuombu ũguo haha hena a lot of insecurity, tũngĩhoya security kwe tightened. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kahawa West, Roysambu gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na andũ arĩa makoragwo na wathe no marathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria thirikari ĩmarũmbũiye na njĩra ya mwanya o ta Kenya arĩa angĩ marutĩte rĩtana rĩrĩ kũrĩa mwena wa Kĩhumbu-inĩ Gatanga hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ mũmbunge mwamũre Sabina Wanjirũ wa Chege. Mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a nĩ Joseph Wachira. Makĩria ma mĩaka 15 mĩhĩtũku nĩrĩo ũndũire ũyũ wa kũririkanaga arĩa me mawathe wodi-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ Gatanga Murang'a wekĩrĩirwo thing'a thutha wa gĩkuũ kĩa mũndũ wetagwo Michael ũrĩa warĩ wathe na atũraga arũmbũyagia arĩa me mawathe take. Na kwa mĩaka igana ũna rĩu mũmbunge mwamũre Sabina Chege akoretwo akĩnyitanĩra nao gũkũ Kĩhumbu-inĩ, mwaka ũyũ akĩnyitanĩra nao kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Gatĩ Igũrũ kũrĩa matugĩtwo na indo ta mĩkondoro, mĩrĩngĩti o hamwe na thigũkũ. Arĩa mauma gũkũ nĩ makĩria ma andũ 500 arĩa mauma list-inĩ no ũngĩrora gũkũ kwĩna andũ makĩria ma 1000. Koguo tũcaragia arata gwakinya hĩndĩ ya thigũkũ tũgire andũ mena mawathe matikariganagĩre, na tondũ disability ti inability. Haha rĩtana rĩgĩikio rĩa kwaga kũhithĩrĩra arĩa me mawathe. Ona tũngĩkorwo twĩna maũndũ maritũ mĩciĩ-inĩ itũ, ona tũngĩkorwo nĩ tũraigua nĩ tũnyihanyihĩirwo, andũ aitũ reke twĩrage Ngai hingo ciothe nĩ wega. Koguo andũ aitũ arĩa mena challenges kana arĩa mena ciana cina mawathe, rekei tũtige kũhitha ciana citũ, rekei twĩrage Ngai nĩ wega. Mũndũ wothe ũciarĩtwo ena mawathe tiwe wecagũrire ũciarwo ũguo, Ngai ena gĩtũmi kĩega kĩoguo mũndũ ende na akenere ũguo Ngai amũmbire. Na andũ arĩa mena wathe, aciari na atumia, mũtikahithe ciana cianyu, marehei nĩgetha mamenyeke na nĩgetha bũrũri ũyũ wone ũrĩa ũkũhota kũma-support na thirikari ĩma-support. Na arĩa marathimĩtwo makĩũrio kũgayana na arĩa matarĩ hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Kũmenya mathĩna ma andũ arĩa twĩna mawathe, ũhoro wa ma kũringana na ũrĩa bũrũri ũritũhĩte atĩ mũndũ wĩna mawathe angĩaga kĩanda gĩa kũrĩrĩra nĩ ma mũndũ ũcio no ararĩre, na angĩrarĩra tondũ ma na kĩhoto gũtirĩ na irio, uchumi wĩ igũrũ mũno. Apili yakwa kũrĩa Kenya ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ kwĩna mahinda nĩ maritũ, ũngĩkorwo na mĩtu ĩrĩ hĩndĩ ya Kĩrĩthimathi ũmwe he neighbor yaku ngorwo ndarĩ, ona ningĩ ũngĩruga cabaci nyingĩ no ũmũgaĩre tũigana ũna. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kĩhumbu-inĩ Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Nja ya bũrũri, President wa Russia Vladimir Putin nĩ amũkĩrĩtwo na njĩra ya gĩtĩo kĩnene icera-inĩ rĩa gĩthirikari bũrũri-inĩ wa India. Putin ũrĩa ũrakinyire mũciĩ-inĩ mũnene wa Delhi hwaĩ erĩgĩrĩirwo kũgĩa na mĩario na Prime Minister wa India Narendra Modi. Mũtongoria ũcio arathũkĩirio mĩcinga 21 rĩera-inĩ thutha wa kũnyitwo ũgeni nĩ Modi. Mũcemanio gatagatĩ ka atongoria acio ũrahanĩka thutha wa Amerika kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa indo cia kuma India nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio kũgũra maguta ma Russia. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderie ũyũ. Ithithi Gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo ndoci yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tarĩki 1 nginyagia Dithemba tarĩki 21. Uthurimi uyu urekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. DJ Badge, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo ndoci yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Tugĩnotana. Kinya 40 wero one thiururukite reke gakinya 40 wero one thiururukite reke gakinya 40 wero one thiururukite reke gakinya 40 na tiyo Ngai wanyonetie icoka irĩ gũthira hinya werũ-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani uko kwaria kũhĩtũkĩra destiny harĩ Kanani. DJ Badge. B-U-D-G-E Badge, Badge. Werũ ũyũ nĩ thiũrũrũkĩte reke gakinya 40 na tiyo Ngai wanyonetie icoka irĩ gũthira hinya werũ-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani uko kwaria kũhĩtũkĩra destiny harĩ Kanani. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũnguua nginye narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgĩa ihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ahabu. Korwo no ũningĩre kĩama no ũndware nginye na ihenya nyume haha niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩ njũĩ na mati ahũthũ no angĩhũthĩka hinya waku na ũnjoe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũnguua nginye narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgĩa ihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ahabu. Shida. Shida. This is DJ Budge. DJ Budge. This is DJ Budge. Nada que Tubinotana. DJ Patch. Jehova na gĩkeno. Ndĩrathiĩ thiĩ na kũu. Oh. Ugĩte wanjĩra thiĩ na kũu. Waigua atĩa? Ngwendaga ndĩmwĩkĩrĩre rwĩmbo rũmwe. Ĩ, we. Ĩ. Reke twambe tũrĩhe bills. Rũmwe tu afu tũrĩhe. Wacama. Niĩ ndĩrwĩkĩre rũmwe tu. Nĩ mbeca. Kana mbaca. Nĩ indo manina nĩ Reke ndĩhe. njĩke rũmwe tu, njĩke rũmwe tu. Kĩreke ningĩ KU TRRH ĩmwe. Alafu njĩke rũmwe. Eh, kana kĩrĩkie basi Ah, dakika basi 1 minute reke njĩke, nĩguo reke tũtika lose njĩke kĩrĩa tũtika lose momentum. Gĩthima kĩa maĩ rĩrĩa Hagai agagire werũ-inĩ akĩiga mwana haraihu ndakone agĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana kĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ mwana kĩrĩra woi woi mami maĩ woi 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 mami nĩnyotie woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ wĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Jehova we nĩwe mũrĩithi wakwa na ma ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩenda njage ũtũmaga njarae cieni-inĩ ndurue ngurumo-inĩ ya maĩ mena hurũko ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungurĩra ma ũkũrũ ĩngũmeana ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra ona ũrĩkũ nĩgũkorwo Baba tũrĩ hamwe nawe. Hana nĩatũraga atarĩ na kana agathirĩkagia nĩ mũiru we Penina kũndũ cia gũtwaraga Ngai na mahoya akahoyaga Ngai amwĩhokete akamwĩra ngoro wanjigua ndagũcokeria gati kana baba uwe kahĩ ndagũcokeria gatũre. Oi. Weka hĩ baba. Amũgũre. Twĩna mũgũci. Hana nĩatũraga atarĩ na kana agathirĩkagia nĩ mũiru we Penina kũndũ cia gũtwaraga Ngai na mahoya akahoyaga Ngai amwĩhokete akamwĩra ngoro wanjigua uwe kana baba uwe kahĩ ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba ngoro wanjigua uwe kana baba uwe kahĩ ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba. Hana nĩehĩtire mwĩhĩtwa akĩra Jehova mũnene wa ita korwo warora thĩna wakwa ndungata yaku mũndũ wa nja ũndirikane kana kau gakue matukũ mako mothe korwo wanjigua uwe kana baba uwe kahĩ ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba ngoro wanjigua uwe kana baba uwe kahĩ ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba. Ndagucokeria gatũre nyũmba yaku baba Koro wanjigua Uwe kana baba Uwe kahĩ Ndagucokeria gatũre nyũmba yaku baba Nĩyo njiguĩte Ukahe kana baba Ukahe kahĩ Ndagucokeria gatũre nyũmba yaku baba Nĩyo njiguĩte Nĩyo njiguĩte Ukahe kana baba Ukahe kahĩ Ndagucokeria gatũre nyũmba yaku baba. Twĩna gĩbungo kĩa mbere, twĩna gĩbungo kĩa mbere. Badge twĩkĩrĩre beats. Badge. Nĩyo njiguĩte. Mũthikĩria tũroka na mbeca. Na nĩ atũraga lakini star 236 star 2 hash. Tũroka na mbeca. Twĩkĩre gĩbungo eh? Let's go. Let's do this. Okay. Let's go. Ni wewe number 1. Anani atũraga atarĩ na kana agathire kagio nĩ mũiru we Penina ũndũ cia ũtwaraga Ngai na mahoya akahoyaga Ngai amwĩhokete akamwĩra koro anjigua ũhe kana baba ũhe kahĩ Ngagucokeria gatũre nyũmba yaku baba Koro wanjigua Ũhe kana baba ũhe kahĩ Ngagucokeria gatũre nyũmba yaku baba. Ũcio nĩ Gĩkonyore. Next nĩ Kamonde mũthikĩrĩria ndero cagũre namba ĩmwe. Number 1 Gĩkonyore Kamonde wa Karĩndĩ arĩkĩrĩrie sawa. Twende. Take it over, take it over DJ. Twende Kamonde. From the top. We remember we are brother and sister. Oh, sure. Newlyweds. Anna nĩ atũraga atarĩ na kana akanyũrũragio nĩ mũiru we Penina ũndũ cia ũtwaraga Ngai na mahoya akahoyaga Ngai amwĩhokete akamwĩra koro wanjigua ũhe kana baba ũhe kahĩ Ngagucokeria gatũre nyũmba yaku baba koro wanjigua ũhe kana baba ũhe kahĩ Ngagucokeria gatũre nyũmba yaku baba. Ũcio nĩ Kamonde nĩ kura tũraikia tuna dakika ithano cia gũikia kura tumesikia Gĩkonyore nĩ twaigua Kamonde. Next on the line now baby. Hey, hey, igua take it over DJ ya twende kazi sasa Wakarende mama yao igua Ana nĩ atũraga atarĩ na kana akanyũrũragio bana. Start it over. Start it over. Gigs usinichongo. From the top, DJ. Wakarende. Wakarende. Okay, from the top. From the top. Intimidate. Acha niimbe. For Wakarende, eh? Sawa. Oh. Bata mũno na Hana. Aya, mũgweterere hau. Wantukũ, tũthiĩ. Hana nĩ atũraga atarĩ na kana akanyũrũragio nĩ mũiru we Penina ũndũ ũcio ũtwaraga Ngai na mahoya akahoyaga Ngai amwĩhokete akamwĩra koro wanjigua ũhe kana baba ũhe kahĩ Ngagucokeria Gatũre nyũmba yaku baba korwo wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ naniĩ ngagũcokeria Nyita. gatũre nyũmba yaku Nyita. baba. Reke ndĩmũrũnge rĩu mũrĩ erĩ Kamonde na Wakarĩndĩ. Kamonde wĩna mũgambo mwega no ndũĩ kĩrĩa ũrauga. Wakarĩndĩ nawe onawe ndũĩ kĩrĩa ũrauga na ndũrĩ na mũgambo mwega. Haya, tũthiĩ word by word, tũthiĩ. Hana nĩatũraga atarĩ na kana akanyũrũrayo kana gũthirĩkio. Rĩu rĩ ũrarũnga mũini, ũrarũnga mũini, ũrarũnga mũini. Kai atĩrĩrĩ. Nĩtũĩ atĩrĩrĩ. Tũrĩkirie tumeshapatia msikilizaji rĩu wĩra no gũthiĩ lyrics. kũmbraibu Lyrics. rĩu No, wĩra lyrics. tigana nacio Lyrics. tigana nacio rĩu wĩra wĩ moko-inĩ Mũini warĩ kura kura nĩ Tigana mũini tũikĩtie wa Mũini warĩ mũgĩte atĩrĩrĩ. rĩu rĩ rĩu Agathirĩka. IEBC rĩ rĩu twĩ kwĩ IEBC ti mũini. Okay, nĩ tũrĩkirie gũikia kura. Okay, gĩ safe na IEBC. Eni iko sawa. Ĩ, Mũthikĩrĩria nĩwe kĩrĩa jaji witũ mũthikĩrĩria gĩkonyore Kamonde wa Karĩndĩ namba ĩmwe choose 2 2 9 8 9. Wakarĩndĩ achinjwe kesho. No nĩ agathirĩkagio. Mũndũ ũguo ũguo Eni. andũ wa Karĩndĩ achinjwe kesho. Miriam, hebu nipe hiyo. Sinaona wanasema aje Wakarĩndĩ na mkubali kusoma. Gũthirĩkio Nĩ gũthirĩkio ti kũnyũrũrio. o ũrĩa ekagwo. Ĩhĩ. Ũrĩa ekagwo No, okay, mũraina rwĩmbo rwanyu. Aca. Nĩ mũraina rwĩmbo rwa mũini. Oka he andũ taugaga gathagĩrĩrio. He andũ taugaga gathagĩrĩrio nĩ Penina. Ona warĩ kuo. Ona warĩ kuo we. Nĩũĩ hana ũcio? Nĩwe wathirĩkagio kana gũthirĩkanio? Ũmũteteire ta warĩ Penina nĩ wanyu. Wamba ũhone gũkũ. Penina nĩ wanyu we. Ũrarugaga cabaci no Ũraiguĩra hana tha. Maguta rĩ sarara. Aikirie cabaci ta indathi pa marũgire. Nĩ indo icio mũreka hau. Sasa Joy. Nĩ nini ya mnafanya? Joy ngũria ĩ. Gĩbungo kĩu kĩa ND gĩthuka rĩ. Abati nĩ akĩnyũrũrũkio kana nĩ gũthirĩkio? Ti kũnyũrũrũkio. Yagĩthirĩkio. We nĩ wanyita no ndũnagwa key-inĩ ya mũini. Okay, no rĩ no ndaina ũrĩa augĩte. Ĩĩ we nĩ waina wega. No Kamonde Kamonde nĩwe waina wega gũkĩra inyuothe. Ũngĩni kũci rĩ. Ũngĩni kũci na tondũ ndĩna ciugo cia mũini rĩ. Indo njũke wega. Mũndũ araingĩra gũkũci nĩ Ruthu athũkĩrie cũũ. Amisi nĩ akĩonaga. Ona ithuĩ ona atũmĩrwo message nĩ Jeff ĩ. Erwo rũciũ ndakanaroke. Ndakagerie. Ngai. Watuĩka thĩnjwo rũciũ. Hana nĩ atũraga. Kira ta kira nĩ ũkwenda. Reke Hana atũre. Reke Hana atũre. Oiga namba ĩmwe nũ? Icio tirĩ ũmenyerete cia Salimu. Joy namba ĩmwe nũ? Namba ĩmwe nĩ Kamonde no gatinauga rĩtwa rĩega. Namba igĩrĩ nũ? Namba igĩrĩ nĩ Gĩkonyore. Namba ithatũ tutikwenda kũmenya nũ. Namba ithatũ gũtirĩ. Tũtirĩ namba ithatũ ndanoka. Tirĩ studio. Ndanoka na mũthakĩre rwĩmbo rwakwa rũrĩa ndetia. Athiĩ ũkauge ihũni tũkwaria. Kawarĩithagia. Kawarĩithagia Joy. Wamenyeire kũu ihũni kũ? Kotarĩ kurukindi ta arĩa angĩ we, kawarĩithagia. Alafu Kamonde. Baba itũ arĩ ndagĩtarĩ, mami arĩ mũhũri wa biacara, ndigwĩciria ndakinyĩtie hau. Joy. Ĩra Kamonde nĩ cool ti kur. Ndauga atĩa? Kurukid. Ndauga cool kid. Auga kurukid. Nĩ cool. Nĩ cool. Ndauga cool kid. Ndauga kurukid. Ndauga cool. Auga kurukid. Nĩ sawa. Nĩ Ka wĩ cool kid we. Nĩ ndakiuga rĩu wega. Wĩ cool kid. Nĩkĩo mũtaramenya nginya nyĩmbo. Joy. Nĩ ya lucky. Ndauga cool. Nĩ ya lucky error. Rũrĩkũ? Thayũ. Ũrĩa DJ Baji athũkia kwanja hana kagĩbungo kĩmwe tu rĩu ndakwandĩkĩra hau. Arogwata no ti njamba. Aca mathakĩre rwĩmbo rũu nĩ ndĩrwendete mũno rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Nginya nĩ ndakwandĩkĩra na DJ Baji wathũkia. Ta ringithia gĩbungo kĩmwe. Rĩrĩ ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungurĩra ma. Mekuruye ndumeana tayari. Reke Joy ine. Hapo. Nire ũgwatingetigĩro no rĩkũ. Nĩ gũkorwo baba ndũrĩ. Hapo. Thank you. Thank you. Kĩhoni kĩhoni. Mũrĩithi. Tuthie. Mũrĩithi. Thakĩra mũrĩithi. Kai hena tena busy cigana. Reke tũthakĩre Joy, eh? Reke tũthakĩre Joy hanini tu. Hangĩ rĩ gĩoke-inĩ kũihũria. Atĩ hau angĩeke atĩa Karĩndĩ? Oke-inĩ kũihũria. Akĩugaga kĩ? Mahũni macio. Oi, nyemutie Joy. Utakutana na yeye. Waganie ndĩraria. Aca. Aterere. Ndenda gũthoma kura cia haha na ndĩrathoma faster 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 mũndũ wa Tare Taring Center. Joy wa Macaria nĩ gũte. Joy nĩ atigio puss. Kamonde is the best. Kamonde has it. Wakarede ni the same na wa Muthende. One time. Hakuna kuchekeleana. Hakuna kuchekeleana. Gĩkonyore. Geeks has it. Number 2 Kamonde. But number Wakaresh, try again next time na ume studio. Hi, Mwangi kutoka Mokago. Mwenye ameshinda ni Kamonde, mwenyewe ndiye master. Kamonde, nipe namba ya mtu anachukua videos na huko Kasimu. Gĩkonyore hoye, Kamonde number 2, akaire gũte. He. Niko manderute ile huko. Mwangi kutoka Mokago, mwenye ameshinda ni Kamonde, mwenyewe ndiye master. Gĩkonyore, Wakarendi anasema juu simuelewi. Exactly. Gĩkonyore top top, Gĩkonyore ako top. Ha? Akathikĩrĩrio akatana mwiri wa peruna. Kamonde, Kamonde is the winner. Gĩkonyore top shotter ni Wakari. Sauti ya Wakarende ni mbaya sana. Hata mtoto amelia. Very nice. Kamonde number 1 kuliko wote. Etagwo Felix. Sauti ya Mokorino ya Kamonde ako top. Kamonde, you have talent. Kamonde, Kamonde, Wakarende number 1 finally. Hey, finally. Wakaresha kona sauti ingine ama ni? Hey, no hiyo tu. Hiyo tu. Kamonde number 1. Wakarende. Kamonde, you have talent to take the first position. Kamonde mwe ikonyore igiri Wakarende re. Ikonyore namba ĩmwe ongire ni kutupa. Kamonde, he, Kamonde ikirio kura eh. Kayo inaga? Yeah. Wakarende ako na base. Sasa unaandika Wakarende ako. Kwani si umekataa? Tulikubali. Hatujakataa. Kamonde, Wakamonde, Kamonde. Kamonde ako top. Kamonde. Ah, ni uguo imeenda eh? Imeenda hiyo. Eh, mimi nimechagua Kamonde. Ona guku. Wakarende, whatever mathogothanio you sing, I choose you. Joki Murege. Thank you Joki. Ay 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 ay. Na kwandĩkĩire guku. Kimaro Sami, Wakarende number 1. Warauga atia kuu? Ona Njoki Mũrĩge arandĩka ta 800. Wakarende, Jonato, nachagua Wakarende, Gĩkonyore top, Inoro FM, Geeks ako juu. Ona Esther Duga nĩwe mwega. Si ndio? Wakarende. Facebook me mwena wa Wakarende. Pauline arauga Gĩkonyore. Pauline anasema lakini Gĩkonyore pia kimeimba poa. Kimejaribu sana. Na by the way. Tũraga atarĩ na kana. Ũragĩcokera. Agathirĩkagio nĩ mũiru we Penina. Ũndũ ũcio aũtwaraga he Ngai na mahoya. Akahoyaga Ngai amwĩhoke. Ndekĩra key nene mũno hau. Aketha thita ina 49 ni Kamonde. Ngai na 50 mwathani. Twende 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 Wakarende. Twende twende. Tuthie kuria gwa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital nĩyo KUTRRH magĩteithio nĩ University of Manchester na the National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio. Na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ ũrambĩrĩria kana wambĩrĩirie o Dithemba 1 na ũgũthiĩ na mbere nginyagia Dithemba 21, na ũthũrimi ũyũ ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu, na nĩ kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na haha nĩ mũthikĩria tũrakwĩra ĩkorwo no ũhote gũkinya Kiambu kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 21, fika huko na tugaga kansa ĩngĩmenyekana tene nĩ ĩrigitĩkaga. Ĩtiguo? Yes, nĩ ĩrigitĩkaga. Twahũma ĩ? Ah, ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ nĩ kwagĩra. Tũhe icio rĩngĩ, tũcokerere icio. Tũcoke kwa KU, mũtinaigua wega? Tũcokerere. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ basi. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital magĩteithio nĩ University of Manchester na the National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio ĩtagwo esophagus. Yes. Na manyitanĩire na Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ mũthikĩrĩria wambĩrĩirie o tarĩki 1 Dithemba na ũgũthiĩ na mbere nginya tarĩki 21 Dithemba, na ũthũrimi ũyũ mũthikĩrĩria ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu, na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Waigua ndũmĩrĩri ĩno rĩ? Yes. Wĩke atĩa? Mũmenyithia ũcio mũrigainie. Tũrenda kũheana mbeca bado. Yes. No mbere ndareke tũikie mwaro kũrĩ rĩrĩ. Yes. Mũhĩa wa maĩ na nĩgetha tũmenyithie marĩa egũkorwo agĩtũmenyithia cikĩhanda thaa 7. Nĩ ĩrĩa kahinda gake ĩtigĩtie ndagĩka cigana? Ĩtigĩtie ndagĩka 8. Ndagĩtarĩ Kamau Alanet rĩ. Yes. Auga tũinũke. Gũtirĩ tũreka gũkũ na thauti icio. Akĩmenya gĩkonyore thithinĩte gũkũ akarĩkia rĩ. Na akĩmũraga njate ũra. Lakini kuna watu tunakwenda tu ma dream killers. Yani tu eh. Ta rĩu njoya njĩra atĩa? Atĩ imagine. Yani rĩ. Moya wa Maina aroka in the next ndagĩka 8. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ aikari itũra rĩa Kahawa West mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi nĩ magagĩtio mũno nĩ mbatũni cia ekinaĩ. Andũ arĩa marĩ wathe kũrĩa Kĩhumbu-inĩ Gatanga Mũrang'a kũria thirikari ĩmarũmbũiye ta Akenya arĩa angĩ, na ciĩko cia anake kũnyarirwo kĩmwĩrĩ nĩ ciĩhĩrĩirie na njĩra nene matũũra-inĩ maingĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ciĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba 2 tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Ndũgetikire mbembe ĩrĩo nĩ kĩgunyũ kĩa ngũnga, nĩkĩo Fall Armyworm. Green Life mena dawa ya kũraga kĩgunyũ gĩkĩ hamwe na matumbĩ makĩo ĩretwo Benzoron 110ME. Benzoron 110ME ĩhuhagĩrĩrio mbembe maita merĩ rĩrĩa ciĩna wiki 3 na rĩrĩa ciĩna ũraihu wa maru. Benzoron ĩthimagwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml nginyagia 5 ml kũrĩ lita 20 cia maĩ. Benzoron ĩronekana ngorobeti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. As hena mundu wetagwo Charles Maina Kega. Yes. Charles Maina Kega ri ena ciringi 10,000 cia kuma kuria kwa Changamkia Chrissy. Yes. Atumuhurire. Yes. 291 na ihenya in 1 minute only. Yes. Wetunyite ogeni ndungata ya Ngai. Ya Ngai muturi wa moyo. Niguo tumagare tuthie kundu gwitagwo Makavila. Makavila. Makavila muthikiriria turoka na gikonyore na turoka na kamonde na nyundu wacio mekirira nganja uini wakwa. Tucemanie ku umonie uria ikaga. Nuruma gukira gathe wa Njeri. Ndionire guest list inĩ. Eh. Ndaroya thimũ. Anake nĩyo. Kũreka kwanza ararega. Nĩ atarona tarĩ indoro. Ena mbeca anyway. Karibu karibu ndungata ya Ngai. Good to see you. Thank you. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Umuthi wehumba ta mutungatiri biũ. Ĩngĩra mũtungatĩri. Angĩkorwo wĩ mũtungatĩri. You know you have to remember that. Anyway, ndirĩ na ũru na ndĩ mwega na nĩ waruta wĩra mũno ũmũthĩ nginya wathithina. Kinya ndaigua maguta studio. Nĩroneka nginya Nĩ kuonga gũkũ rĩ. ndongete. Tigai gwĩtetagĩra. I breastfed. Amĩcigina. Umuthi ndaigua reverend. Ndirĩ na kaũru ndĩgũkarata ona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwĩte. Amen. Na ndikĩrĩ na kaũru ndĩ mwega na ndakena nĩ kũmũkora na thayũ mũkenete mũhorerete na ngoro itarĩ nyinamu na ciĩ njega mũno. Amen. Na ndakĩigua nginya kũrĩa mũragĩthiĩ. Ĩĩ. Au ũrĩa ndaiguĩra tha nĩ show stopper tondũ nĩ kwaria handũ ha kũina. Rĩu nĩ niĩ ndungata ndũrahĩtũkia kĩheo gĩakwa. Ai ndĩrakĩhĩtũkia. Ma. Ai. Njĩra ma. Hatirĩ. Ona MC rĩ ũcio eta gĩkonyore rĩ ategũkũhe handũ atekwenda kwaga kũrĩhwo. Ona no he mũndũ Ndekwenda gũita mũtu. Ona no yeah mũndũ nĩ aroraga. Ena bata na wĩra. Na kwĩra ena bata na wĩra na gĩkonyore ũcio ũroiga atĩ anga. Nĩ MC ena bata na wĩra wake mũndũ ũngĩhe andũ othe moime. Wacoka wathiĩ kwĩ mwene akwĩre ndĩrarĩ kũrĩha naki andũ na nĩ marainũkire. Andũ ndwarehire mũndũ wa kuga poem. Ndwarehire mũndũ wa kuga poem marebeta. Ndĩraina atĩa? Ndĩraina atĩa? Kwaria. O tũraria. Kwaria. Ninĩte. Ni atĩ tata twana twara tũrĩa twengĩ tũingĩ tuoka tũine. Amomori airoto citũ. Ona ndũrotete. Nĩ kwaria ũraria. Nĩ kũrota ũtarotete. Kaigua nginya nĩ kwaria ũraria atĩ amomori Ndũngĩmomorerwo airoto kĩndũ. citũ. Ndũngĩmomorerwo kĩroto ũtarotete. Ũtarotete. Karibu ndungata. No ũtigũthũkia wĩra wene. Nĩ sawa. Nĩ Dithemba. Nĩ sawa. Erwo agerie kwendia meroni atigane na wĩini. Nĩ ũgũta wa kwendia. Nĩ ũgũta atarĩ ũgũta wa kwendia. Agũthiũrũrũkia meroni. Ona kwendia meroni, kwendia tũramu, mabuku, thukuru nĩ hahingũrwo January. Ona no akue ngĩo. Thaa ici no igũrwo mũno Dithemba. Dithemba. Igũrwo mũno handũ ha gwetera nĩ imbarĩkie. Geria kwendia ngĩo. Sawa. Ũndũ ũngĩ. Karibu. Ũthikĩria see you tomorrow tũkĩhutia mũndũ.